Tũkwanjia gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo rwa namba 2, ici njerũ ona ici ngũrũ no namba 2. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na ndĩarĩ njega rĩa mbere nĩho Roho Mũtheru aikaraga, ahotithagie kũhoya. Tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũkano wa andũ ake. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere ĩgĩtana, tũkĩrena andũ akwa othe, na ithuĩ tũkahoe na tũgatheka. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũkano wa andũ ake. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Caitani, no ũrĩa wagũtũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtuonania nake. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũkano wa andũ ake. Na niĩ ndĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ, ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ, na ngĩheo muoyo wa tene. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũkano wa andũ ake. Tondũ wa ũguo Petero agĩikario korokoro-inĩ, no andũ a kanitha nĩ mamũhoyagĩra Ngai na kĩyo. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa ũnene waku ona gũkũhe mabata maitũ Mwathani. Rĩu tũkĩanjĩrĩria gĩthomo kĩa ũmũthĩ, hingũra ngoro citũ Mwathani nĩguo tuĩke wa gũtwarĩria mĩrigo ĩrĩa yothe Mwathani o mũndũ o mũndũ enayo, nĩ twamĩrehe mũtharaba-inĩ tondũ nĩ werutĩire gũtũkuĩra mĩrigo ĩyo Mwathani. Tũhe thayũ ona tũhe gĩkindĩrio tũgĩthoma gĩthomo ona rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrĩtuĩka gĩa gũtambũrũkio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya na twetĩkia. Praise and worship. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njoera guoko ũguo, Mwathani agocwo. Sasa angalia mwenzako, msalimie, mwambie karibu katika nyumba ya Baba. Nĩ ihinda rĩa kũihũrĩrwo metha-inĩ ya Ngai. Yes, metha nĩ njare. Rĩu we woe kĩrĩa Ngai egũkũgaĩra. Praise the Lord. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Yes, tiga nĩ Ngai. Yes, Ngai nĩ mwega na nĩ mwega mahinda mothe. Na ũgoci nĩ kũrĩ Jehova. Thengiũ Ngai nĩ tondũ mbara ĩno ti itũ, mbara ĩno nĩ yaku Mwathani. Ngumo na ũgoci ciothe nĩ cigũcokerere Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka ka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũke tuge wĩ Ngai. Tuje tuseme wewe ni Mungu, kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Tutakuabudu wakati huu, wakati wote, kwa kuwa wewe ni Mungu. Tutakuabudu Bwana, tutakuabudu, twakuabudu, tutakuabudu Bwana, tunakuabudu. Jehova nĩ kũreka Rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩtikarage ikuhĩ. Ndũire thiaga bara mĩtino ĩgekĩka nĩngathiĩ na ngainũka ĩ nĩndoiga nĩ wega Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Jehova mwega mũtũra muona mũigua tha we ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nawe ũtũgĩrĩte igũrũ mũno nĩ tũrenda kũnyiha mũno mbere-inĩ yaku Jehova Ngai mwega kĩroko-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ tũgĩkũnenehia na tũkĩgoca rĩtwa rĩaku Jehova Ngai mwega nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wĩ mwega Jehova nawe nĩwe ũtũgĩrĩte igũrũ mũno. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twatiganire haha mũthenya wa kiumia nĩ ũtũmenyereire na ũgatũgitĩra Jehova Ngai mwega na kuona atĩ nĩ gũtũgũmithanirie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Jehova nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete kĩheo kĩa muoyo. Thengiũ Jehova Ngai mwega nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire wekĩra ngoro citũ wendo wa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai wakĩra mĩĩrĩ itũ hinya Jehova Ngai mwega ya gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai o ũũ tũĩ wega atĩ nĩ harĩ marahũkire no matirĩ na wendo wa gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũheire wendo ũcio Jehova nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũheire hinya wa mĩĩrĩ twagomana gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai mwega nĩ tũkwenda gũkũnenehia rĩtwa rĩaku nĩ tũkwenda gũkwambararia mũno Jehova nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa Ngai mwega nĩ tũkwenda gũkũgoca Jehova Ngai na tũkwĩre nĩ wĩkĩte wega. Thengiũ Jehova Ngai mwega nĩ tondũ ithuĩ tũingĩrire na mũromo ũrĩa wa nyũmba yaku Ngai nĩwe ũtũmire tũke gũkũ Jehova Ngai mwega nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire Jehova Ngai mwega na nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte wega ngumo na ũgoci ituĩke cia gũcokerera Jehova. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthuri wothe ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai ũrĩa wothe ũrathimĩte na mũtumia Jehova Ngai mwega ona arĩa hihi ũtarathimĩte na atumia tondũ ihinda ti ikinyu Jehova kana matirĩ kĩhiko-inĩ Ngai mwega twagũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa ũrathimĩte. Thengiũ nĩ tondũ wa atumia arĩa othe marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai na nĩ ũmahete athuri ona ũkamahe ciana Jehova Ngai mwega tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio wa atĩ ona arĩa matarĩ Jehova Ngai wega waku no ũmaiganĩte. Ngumo na ũgociri na gĩtĩo Jehova Ngai mwega gĩtuĩke cia gũcokera nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai Baba. Nĩ tũkwenda na kũhoera ciana iria ciothe cirĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai mwega twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete cio Jehova Ngai mwega atĩ ona arĩa ũtahete Ngai mwega tũrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio wa atĩ wega waku na ũtugi waku nĩ ũmaiganĩte. Nĩ wega Jehova Ngai mwega ũgĩtũhe ũgĩ wa kũmenya atĩ ciana icio ũtũhete no ta taranda Ngai mwega tũgĩtuĩke a gũciramata wega Ngai Baba ona hĩndĩ ĩrĩa twagũcokeria marathimĩtwo na mekĩte maũndũ manene hĩndĩ ĩrĩa twagũcokeria taranda icio cituĩkĩte mandagĩtarĩ cituĩkĩte athuri a kanitha cituĩkĩte atongoria bũrũri-inĩ ũyũ Jehova Ngai mwega nĩ ũgakena nĩ ũgatuĩka wa gũtũrathima gĩgũteithie kũramata ciana ici na ũgĩ wa atĩ nĩ taranda ũtũhete tũtuĩke a gũciramata wega ngumo na ũgociri na gĩtĩo Jehova gĩtuĩke cia gũcokerera. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete bũrũri mwega ona kũrĩ na thukathukio nĩ nyingĩ Jehova Ngai mwega na maũndũ maritũ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ no ũtũhete thayũ ona kũrĩ na ihuhũkanio nyingĩ mũno cia ũteti ona kũrĩ na ũhoro wa gũkanĩrĩra ona kũrĩ na ũhoro wa betrayal ona kũrĩ na ũhoro wa hypocrisy Jehova Ngai mwega harĩ ona ũndũ ũmwe tũrakenerera atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũtũhete thayũ atĩ mũndũ ahote kumagara athiĩ harĩa arutagĩra wĩra na ahote gũcoka arĩ ona thayũ ngumo na ũgoci ituĩke cia gũcokerera. Tũrĩ na wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene kĩa atĩ ona marĩa mothe tũrona mategũthiĩ wega nĩ mekwagĩra nĩ tondũ waku. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo, rĩtwa rĩaku rĩambarario mũno Jehova. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa rĩera rĩrĩa ũtũhete mwaka ũyũ nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova na gwakorwo gũtarĩ na ng'aragu nene mũno Ngai ngumo na ũgociri na gĩtĩo ituĩke cia gũcokerera. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte, thengiũ nĩ tondũ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio wa atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũrathima Jehova Ngai ona makĩria mahinda-inĩ maya mbura yanjĩrĩirie Jehova atĩ nĩ ũtuĩkaga gũtũhe kĩmera na weka ũguo Ngai mwega ngumo na ũgoci ituĩke cia gũcokerera. Nĩ tũratĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe ũtwĩkĩire tũkĩonaga me mega Ona nĩ tondũ wa ũtingiaru wa mwĩrĩ Jehova Ngai mwega tũkona mamwe ta matarĩ mega, tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe wĩkĩte marĩ mega na matarĩ mega tũkĩona Jehova. Ngumo na ũgociri na gĩtĩo Jehova igũcokerere nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe. Rĩu ho kĩroko-inĩ gĩkĩ kĩa mũthĩ tũkwenda kũnyiha mũno mbere-inĩ yaku Jehova, gũka kumbũra mehia maitũ, gũka gũkwĩra atĩ nĩ tũkwĩhĩtie Jehova, gũka gũkwĩra nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku Ngai. O ithuĩ ũrona haha Jehova Ngai mwega nĩ tungumanĩtie, nĩ twĩciranĩtie ũru Jehova, nĩ twagĩte gũtĩa mũthenya waku wa kiumia, nĩ twagĩte gũtĩa aciari aitũ ta ũrĩa we ũngĩenda Jehova, nĩ tũiyĩte Jehova, nĩ twĩkĩte maũndũ marĩa mothe moru ona tũkoina maathani maku 10, tũka kumbũra mbere-inĩ yaku Jehova. Tũrĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũtũrekera, tũrĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ ũgũtuonereria njĩra ya ũrĩa tũbatiĩ gũikara, nĩ tondũ merirĩria ma ngoro citũ ona meciria maitũ hĩndĩ ciothe tũkoragwo tũkĩrirĩria gũgũkenia, no mĩbango-inĩ ĩyo ya gwĩka maũndũ mega tũgekora nĩ tumire wega-inĩ waku Ngai. Rĩu gĩtĩkĩre Jehova Ngai mwega ũringwo nĩ tha, ũtũrekere mehia maitũ mothe marĩa tũhĩtie tũtekũmenya, ona marĩa tũhĩtie no tũrĩka Jehova Ngai mwega. Wĩtĩkĩre tha ciaku na ũtugi waku ituĩke cia gũtũigana Jehova Ngai, ona ũtuĩke wa gũtwehereria mehia macio, ona ũtuĩke wa gũtwamũkĩra moko-inĩ maku Jehova, ona wĩtĩkĩre gũtũrĩithia Jehova Ngai mwega, ona ũtũhumbe riri waku Ngai, tukioneka tuonekage tũgĩcangarara. Ndagũcokeria ngatho Jehova na ndatĩa rĩtwa rĩaku. No tũrenda kũhoera mũndũ wothe ũingĩrie na mũrango-inĩ ũyũ Jehova Ngai mwega, nĩ tondũ ithuĩ tũyũkire nyũmba-inĩ yaku Ngai tũrĩ na mabataro twĩ namo ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ Jehova Ngai mwega, tũkire twetereire kũigua kuma kũrĩ we, tũkire gũkũ Jehova Ngai mwega nĩgetha tũhone, tũkire gũkũ Jehova Ngai mwega nĩgetha tũiganĩre, tũkire gũkũhorerio ngoro citũ Jehova Ngai mwega. Ndahoya ũtuĩke wa gũcũthĩrĩria ihoya rĩrĩa othe rĩrĩa mũndũ aingĩrie na gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, ũtuĩke wa gũcemania na merirĩria ma ngoro citũ, ũtuĩke wa gũcemania na mahoya ma ngoro citũ Jehova Ngai mwega, ũtuĩke wa gũtũteithia. Nĩ tũkwenda kũhoya Jehova Ngai mwega tondũ he mũndũ ũkire ũtekũigua wega, na nĩ tondũ okire arĩ na kĩrĩro kĩa atĩ Ngai nĩ egũcemania na ũthiũ waku, tuĩka wa kũhe mũndũ ũcio thayũ wa mwĩrĩ. Mũndũ wothe ũkire Jehova Ngai mwega atarĩ na thayũ wa meciria na thayũ wa ngoro, nĩ tondũ he maũndũ mamũthĩnĩtie ma mũtũrĩre-inĩ ũyũ Jehova Ngai mwega, tuĩka wa gwĩtĩkĩra gũcemania nake, tuĩka wa gwĩtĩkĩra gũcemania na mabataro make Jehova, ona ũtuĩke wa kũmwĩka wega. Arĩa othe mokire gũkũ Jehova Ngai mwega nĩ tondũ marĩ na mabataro ma kuona wĩra Jehova Ngai mwega, nĩ tũkwenda gũgũthaitha Ngai mwega atĩ ũtuĩke wa gũcemania na mabataro macio mao Jehova. Ona arĩa mena mawĩra Jehova Ngai mwega, ũmateithie matuĩke ma kũgacĩra, marĩ ma kwandĩkwo Jehova Ngai mwega, ũmahe favor maitho-inĩ ma mandĩki Jehova Ngai mwega, marĩ ma kwĩyandĩka ũtuĩke wa gwĩtĩkĩra biacara icio cituĩke cia gũtherema, ũtuĩke wa gwĩtĩkĩra Jehova Ngai mwega atĩ mawĩra ma andũ aya aku Jehova wĩtĩkĩre kũmambarania na kũmagacĩrithia Jehova nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ndagũtĩa ndakwambararia Ngai mwega nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku. Arĩa mokire gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai mwega tondũ marĩ na mabataro mahithanie mũno, harĩ magĩte ciana Jehova Ngai mwega, maragũthaitha ũtuĩke wa kũmahe ciana. Harĩ Jehova Ngai mwega mena mathĩna maingĩ ona ma kĩmũciĩ, harĩ aciari ao mataraigua wega, harĩ arĩa maciaranĩirwo nao Jehova Ngai matuĩkĩte matiraigua wega mĩĩrĩ, kana mena mathĩna matiganĩte Jehova. Rĩu ndagũthaitha Ngai mwega nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku, wĩtĩkĩre gũthaithĩka kĩroko-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũcemania na ibataro rĩa mũndũ wothe ũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ Jehova, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rĩu tũkwenda gũkũririkana Jehova Ngai mwega nĩ tondũ wa nyũmba ĩno ũtũhete, kanitha ũyũ wa Mũkũyũ, kuma ũtongoria-inĩ waguo Jehova Ngai mwega Reverend Mĩgwi Jehova, ũmũririkane we na nyũmba yake, ũthiĩ na mbere na kũmuongerera ũũgĩ mũingĩ Jehova Ngai mwega kũgana na ciana ciaku Ngai, ũthiĩ na mbere na kũmũhe wendo wa kwenda ciana ciaku Ngai, ũthiĩ na mbere na kũmũhe wendo wa gũtungata, na nĩgetha oro nake Jehova Ngai mwega ũmwĩkage maũndũ mega. Twamũhoera we na nyũmba yake onake ũtuĩke wa kũmũririkana, ũtuĩke Jehova Ngai mwega wa kũmũhe hinya, oro na makĩria igũrũ rĩa maũndũ macio mothe ũmũhumbe riri Jehova Ngai mwega, na nĩgetha ona arĩa magoka thutha wake makona atĩ ũtungata-inĩ wa nyũmba yaku theru ndũkoragwo ũrĩ wa tũhũ Jehova Ngai. Nĩ tũkwenda oho nginya kũririkana athuri a kanitha Jehova Ngai mwega, arĩa ũtwamũrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ makorwo magĩtũrutĩra wĩra na makorwo makĩruta wĩra waku Jehova, ũtuĩke wa kũmarathima ona nyũmba ciao Jehova Ngai mwega, ũtuĩke wa kũmahumba riri na mawĩra marĩa marutaga Jehova Ngai mwega, ũmeke wega ona hiko-inĩ ciao Jehova Ngai mwega, na nĩgetha ona arĩa magoka thutha wao mona ũrĩa wamarathimire Jehova, matikanetigĩre Jehova Ngai mwega gũgũtungata, mamenye atĩ wĩra-inĩ wa ũtungata waku nĩ kũrĩ mũcara. Jehova Ngai mwega twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai, ũtũũre ũmekĩte wega, ũtũũre Jehova Ngai mwega wagĩrĩire njĩra ciao Jehova Ngai mwega, na ũtũũre ũmarathimĩte. Na weka ũguo Jehova, ngumo na ũgoci ituĩke cia gũcokerera. Nĩ tũkwenda nginya ona kũririkana gĩkĩro kĩrĩa kĩnene Jehova Ngai mwega gĩa kanitha ũyũ, kũrĩa macira maciragĩrwo Jehova Ngai mwega, ona arĩa maikaraga-inĩ itĩ icio Jehova Ngai mwega twamahoera tha ciaku, ona makĩria ũũgĩ waku Jehova Ngai mwega, na wendo wa gũtungata ciana ciaku Jehova, nĩgetha twĩtũrĩre na thayũ na tũtũre tũkinyũkĩtie gũthiĩ na mbere. No tũkwenda kũririkana nginya bũrũri-inĩ ũyũ Jehova Ngai mwega, orona thirikari ĩyo tũhete kwa ihinda rĩrĩ Jehova. Na harĩ ũndũ ũmwe tũkwenda gũkũhoya kĩroko-inĩ gĩkĩ, angĩkorwo gũthurana-inĩ gwitũ Jehova Ngai mwega nĩ twatongorio mũno nĩ merirĩria maitũ na wendi-inĩ mũitũ Jehova Ngai mwega tũkĩaga gũgwĩta ũke Jehova Ngai mwega nĩgetha ũtũhe njĩra. Angĩkorwo nĩ twekire mehia macio Jehova, twagũthaitha atĩ ũtuĩke wa gũtũrekera. Jehova Ngai mwega, ũkĩhe atongoria aitũ ũũgĩ, ũgĩtuĩke wa kũmahe Jehova Ngai mwega wendo wa mũingĩ Jehova Ngai mwega, ona makĩria ndahoya Jehova Ngai mwega ĩtĩkũra kũwarũra ngoro-inĩ ciao. Nĩ tũkoretwo na siasa nyingĩ mũno mũno cia hypocrisy cia betrayal Jehova Ngai mwega, tũhoya atĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ Jehova Ngai mwega nĩ ũgũtuĩka wa gũtũcenjeria wathani wa bũrũri ũyũ Jehova Ngai mwega, ũtũhe wathani ũgwĩtigĩrĩte na ma na roho, no to kuga tu na kanua Jehova Ngai mwega. Rĩu tũkĩrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio mũnene thĩinĩ waku Ngai, atĩ maũndũ marĩa tũrona nĩ makarĩkĩrĩra wega Jehova, nĩ tondũ twahota kũigua nginya ngoro citũ ta cikũinaina, twahota kũigua nginya tũtũkũgĩa na gĩthagathago Jehova, nĩ tondũ bũrũri witũ thaa ici tũrĩ gũtirĩ na thayũ. Rĩu mũthamaki wa thayũ gĩtĩkĩre ũke Jehova Ngai mwega, nĩgetha warie na andũ aya ũtũhete Jehova Ngai mwega, na wĩkĩre ngoro-inĩ ciao roho wa gũgwĩtigĩra na wa gũgwathĩkĩra. Warĩkia gwĩka ũguo Jehova, ngumo na ũgociri na gĩtĩo Jehova cicoke kũrĩ we Ngai mwega. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa mũno Jehova Ngai mwega. Rĩu gatagatĩ-inĩ ka marĩa mothe twagũcokeria ngatho namo, twahota gũkorwo he ũndũ tũtanagweta, twahoya amũkĩre ngatho cia ũndũ wothe ũtanagweta. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe twahoya mũhera wa mehia Jehova, twahoya gũkorwo he maũndũ maingĩ twĩkĩte maingĩ mũno na marĩ magigi maitho-inĩ maku Jehova, twahoya onamo Jehova Ngai mwega wĩtĩkĩre gũtũrekera gatagatĩ-inĩ ka macio manini twakwĩra. Rĩu Jehova Ngai mwona marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ maingĩ mũno, tũbatarĩtio nĩ maũndũ maingĩ mũno, ona tũtinagweta ona nuthu ya marĩa matũbataire. No nĩ tondũ Jehova Ngai mwega we nĩwe wĩ ngoro citũ thĩinĩ mũno, twahoya Jehova Ngai mwega wĩtĩkĩre gũcemania na mabataro maitũ mothe Jehova Ngai mwega, wĩtĩkĩre kũhingĩria o mũndũ o mũndũ merirĩria ma ngoro yake, na makĩria merirĩria marĩa maratwana kũringana na wendi waku Jehova, nĩgetha wĩgocithie na ũgocithie mũruo kũgerera kũrĩ ithuĩ. Twatĩa na twagoca rĩtwa rĩaku Jehova Ngai mwega. Na rĩu tũrĩ na wĩtĩkio na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa atĩ maũndũ macio mothe twakũhe nĩ ũgũtuĩka wa gũtwĩkĩra, atĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũteithia athuri mende atumia ao, nĩ ũgũtuĩka wa gũteithia atumia matĩe athuri ao, atĩ na ciana citũ Jehova Ngai mwega nĩ ũgacihe riri na nĩ ũgacitua andũ a bata nginya mũtũrĩre-inĩ ĩno Jehova, ona nginya bũrũri-inĩ ũyũ Jehova. Twĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ macio mothe nĩ ũgũtwĩkĩra. Tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũgũrathima thirikari ona atongoria ayo, ona kanitha witũ nĩ ũgũtuĩka wa kũũhumba riri na gũtwarithia na mbere. Warĩkia gwĩka maũndũ macio mothe Jehova, ndĩna ihoya rĩmwe rĩa andũ arĩa othe mokire gĩthomo gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, ona arĩa hihi tũgwatanagĩra nao na matirĩ kuo, ona kana hihi arĩa maratwĩrorera kuma nenda-inĩ Jehova. Ndahoera atĩ ciana ici ciaku ũgatutua ithuothe agai a muoyo Jehova Ngai mwega. Na nĩ tondũ nĩ tũĩ gũkaga njĩra ĩyo ya muoyo no ũndũ ũmwe tu, atĩ no ũhoro wa mehia. Rĩu ndagĩthaitha atĩ ũtũteithie na ũtũhotithie gwĩthema na mehia. Jehova Ngai mwega, ũtuĩke wa gũtũhe addiction ya maũndũ marĩa mega, marĩa makenagia rĩtwa rĩaku, na ũtuĩke wa gũtũhe allergy ya maũndũ mothe ma waganu. Rĩu ũtuĩke wa gũtwehereria waganu wothe Jehova, ũtũteithie tũmene kuma ngoro-inĩ citũ, tũmene mehia na tũmamene mũno, nĩ tondũ merirĩria ma ngoro citũ na mahoya maitũ kĩroko-inĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ atĩ ithuĩ ithuothe tũrĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ũgatũtua agai a muoyo. Wanetĩkĩra gwĩka ũguo Jehova, ngumo na ũgoci itũrĩ gũcokereire mahinda-inĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Maya nĩ mahoya maihũrĩtwo nĩ wĩtĩkio mũnene mũno Jehova, ĩtĩkĩra ũringwo nĩ tha ũtũhingĩrie nĩ tondũ wa kwenda gwaku. O thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ, twahona twacokia ngatho o hamwe na twĩtĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe mũthiro citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, na ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kũndũ werũ-inĩ, kũndũ gũtarĩ mwĩhoko, kũndũ kũmũ. Asante sana Praise and Worship. Ka hena kaugaruruku kanini tukwanjia na Riverside, members ya Riverside moke tugathe Ngai kuria studio mutwikirire rwimbo number 198 ici njeru Riverside District. Thutha ucio ni tukuinirwo ni kwaya. Akũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ Mwokozi witũ. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya. Tũrathime ũtũiyũrie ngoro wendani mũnene na wĩtĩkĩro. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya. Tũrathime tondũ Roho wake nĩwe ũtũteithagia matukũ mothe. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya. Tũrathime. Nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na ũtherũko. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya. Tũrathime. Wagũtũma ndũmĩrire mehia marĩ na ruo rwa ngoro. Mwathani e mũtĩ igũrũ ambĩtwo nĩ mehia makwa nĩgetha nguhĩrĩrie Jehova ithe wa ngoro iria theru. Kaĩ ruo rwagĩthire nakũ rũrĩa rwarĩ na rwa Ngai na maithori marĩa marĩragwo nĩ kuona matiagĩrĩire. Kaĩ ruo rwagĩthire nakũ rũrĩa rwarĩ na rwa Ngai na maithori marĩa marĩragwo nĩ kuona matiagĩrĩire. Nguona Mwathani e mũtĩ igũrũ ambĩtwo nĩ mehia makwa nĩgetha nguhĩrĩrie Jehova ithe wa ngoro iria theru. Rĩu nũ tũgũgĩtua mũthingu athaithane kwĩ Jehova gũtirĩ gũtirĩ ona ũmwe nowe ũgatũiguĩra tha. Rĩu nũ tũgũgĩtua mũthingu athaithane kwĩ Jehova gũtirĩ gũtirĩ ona ũmwe nowe ũgatũiguĩra tha. Nguona Mwathani e mũtĩ igũrũ ambĩtwo nĩ mehia makwa nĩgetha nguhĩrĩrie Jehova ithe wa ngoro iria theru. O mũndũ nĩakoria wĩra wake ũrĩa arutaga gũkũ thĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaheitwo wĩra wake nĩ Jehova. O mũndũ nĩakoria wĩra wake ũrĩa arutaga gũkũ thĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaheitwo wĩra wake nĩ Jehova. Nguona Mwathani e mũtĩ igũrũ ambĩtwo nĩ mehia makwa nĩgetha nguhĩrĩrie Jehova ithe wa ngoro iria theru. Nguona Mwathani e mũtĩ igũrũ ambĩtwo nĩ mehia makwa nĩgetha nguhĩrĩrie Jehova ithe wa ngoro iria theru. Na nĩ ngatho kwaya witũ tũmahũrĩre rũhĩ rũngĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa ciana kũhoerwo nĩ Elder Kamau na acoke atũtongorie kumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mwathani agocwo. Na ndĩrona ta mathire ndiramenya kana makĩrĩ o gũkũ. Ciana ciĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩrenda ũmwe tu ũrĩa ũgũtũinithia haha mbere, acio angĩ marũgame harĩa. Ũmwe tu, rwĩmbo rũmwe. Praise God. Praise God again. My name is Agnes Njeri and I have a song. Wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria tiana niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na nĩ moĩ ha mũcara nĩ ndĩrabatara nĩ hĩndĩ Ngai wakwa nĩwaiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire gũthaithaga ũtahana. Wakirĩte ũnyonie wetereri. Thank you. Chorus rĩngĩ. Cokere chorus. Nĩ hĩndĩ Ngai wakwa no aiguire ngĩkaya, ndioĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaithaga ũtahana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Wow. Hau nĩho tũrĩ. Ngwĩciria nĩ mũrona mae kĩndũ mathomaga ona meka atĩa mainũka. Githĩ tiguo? Ndĩrenda ũrĩa ũgũtugithia wĩtĩkio nũ na Gĩkũyũ. Ũka. Twĩkĩrĩrwo screen-inĩ. Rũgame ithuothe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na koima kũu oke gũkũ acirithie arĩa muoyo. Na Jesũ Kristo mũrũ mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathondeka, naguo kũiguano wa andũ othe, nakuo kũhorerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe tũrũgamĩte oro ũguo nĩ ũndũ wa ciana. Nĩ wega Mwathani, nĩ tũragũtĩĩa nĩ tondũ wa iheo icio tũhete, twamaneana moko-inĩ maku. Ngai, wĩtĩkĩre kũmarathima mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ ona kũrutwo na gũthomithio ũhoro wa kĩrĩra kĩa wega waku. Wĩtĩkĩre Jesu wa muoyo maroho mao na ngoro ciao, Mwathani, inyite na irũmie ũhoro wa kĩrĩra kĩu, nĩ tondũ mũthamaki we nowe ũtwĩraga na maandĩko atĩ tũmarute njĩra iria ci ciaku, Mwathani, na gũtirĩ hĩndĩ makoima cio ona makũra. Ũguo nĩguo, Mwathani, twamahoera wega waku ũmaigane. Ririkana ona arimũ arĩa, Mwathani, megũthiĩ kũmathomithia na megũthiĩ, Mwathani, gũkorwo marĩ nao ihinda-inĩ rĩrĩ. Baba, twamahoera nao wega waku na riri waku na makĩria thayũ waku. Ngai, ĩtĩkĩra Jesu wa kĩgongona kweheria mothe moru marĩa mangĩgiria ciana ici, Mwathani, kũrĩa ikwendete na ikũmenyete, na nĩguo matũre magũtungataga. Twakĩmaneana moko-inĩ maku, ona ithuĩ tũrĩ aciari. Ngai, magĩũka mĩciĩ-inĩ, mũthamaki, reke mathome maũndũ mega marĩa mangĩmerekeria na kũrĩa, Mwathani, ũngĩoneka, nĩ tondũ we nĩwe Ngai wao. Twamaneana moko-inĩ maku, ona magĩcoka mĩciĩ-inĩ maririkane mũthamaki mwega, na ũririkane ona arĩa marĩ macukuru marahinga. Ngai, maracoka matũcokera mĩciĩ-inĩ gwitũ, mũthamaki, twamahoera tha cia rũgendo na magĩũka na Jesu, na arĩa, Mwathani, megũturavo kuma gũkũ na gũthiĩ kũngĩ, wĩtĩkĩre Jesu wa muoyo kũmahe thayũ na wega waku. Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, na toguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua, na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani monekĩte twahoya na twetĩkia, amen. Twende kwa class. Nĩ ihinda rĩega tũnyitwo ũgeni ona ageni aitũ arĩa me matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ manyitwo ũgeni na gũtangathĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ our session clerk, Elder Mugambi. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũmũnyita ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha CAC session. Karibuni nyote tunapoendelea kumwabudu Mungu. Ũngĩkorwo wĩ mũgeni, no twende ũrũgame nĩgetha tumenyane. Labda wewe ni siku ya kwanza kushiriki katika hili kanisa, tafadhali simama ili tujuane. Kuna mgeni pale nyuma. Unaweza jitaja. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Kwa majina naitwa Dickson Gatehi. Mimi ni mgeni hapa kwa hii kanisa. Nimekuja huku kikazi. Naishi hapa tu karibu, na nikasema siku ya leo tushirikiane pamoja. Nimebarikiwa Na namwambia Mungu aendelee kumbariki. Asanteni. Asante, Dickson. Let's appreciate Dickson. Karibu. Kama umeamua utakuwa ukishiriki na sisi kuendelea mbele, unaweza baki tuonane hapa kwa vestry. Karibu. Umuthi tũratongorio nĩ district ĩgwĩtwo Riverside, na makoretwo mekuo first service na rĩu mekuo second service. Let's appreciate Riverside District. Nĩ wĩra mwega mararuta. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere kũrathima district ĩyo ya Riverside. Nĩ wĩra mwega mathiĩte ona mbere kũruta. Nakĩo kiumia tũgũka mũthenya wa Sunday na kiumia kĩu gĩothe, Reri District nĩ mathiĩ na mbere kũrũgama in the gap na nĩo magatongoria mũthenya wa Sunday. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa launching ya strategic plan, launching of a strategic plan. Nĩ mũbango wa mĩaka 5 wa kanitha ũyũ. He komiti yahetwo wĩra ũcio na nĩ marĩkĩrĩirie wĩra ũcio. Koguo mũthenya wa Sunday nĩguo ũgakorwo na kũtũne strategic plan ĩyo na members mamenyithio kĩrĩa kĩho. Of course, ĩgĩthondekwo members nĩ marĩ involved, na koguo mũthenya wa Sunday tũkagĩa na service ĩmwe, na service ĩyo ĩmwe ĩkanjĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6. Koguo tũgoka twĩ ũguo na tũgoka tũgĩcokagia ngatho nĩgetha tũkĩamũkĩre mũbango ũcio wa mĩaka ĩyo 5 wĩgiĩ kanitha ĩno. Brigade nĩ maraharĩrĩria camp ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Kikuyu, Booth Boys, mũthenya wa Thursday 7th nginya 9th November. Nĩ camp ĩgũthiĩ thikũ 3, na ciana cia brigade no irathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia, na mareyandĩkithia na ciringi 300, na nĩ ũndũ wa kuonania commitment ya mũciari kũrĩ mwana ũcio. Na registration ĩyo ĩbangĩtwo ĩrĩkĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mahote kũgĩa na mĩbango, mamenye nĩ ciana cigana menacio, na nĩ ũndũ wa logistics cia gũthiĩ kũrĩa Booth Boys. Nĩ ciari nĩ marahinyĩrĩrio marĩkĩrĩrie ũhoro wa registration mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha logistics ciothe ithiĩ na mbere gũbangwo. Koguo acio nĩ ciana cia brigade. Okorwo wĩna mũciari, wĩ mũciari wa brigade, liaise with the office ya brigade nĩgetha mĩbango ĩyo ĩkĩrĩkĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ. PCEA Mukuyu Sacco, Sacco itũ ya gũkũ PCEA Mukuyu, maratũmenyithia atĩ mena special general meeting mũthenya wa Saturday 2nd November, tarĩki 2 mweri wa November, na nĩ kwanjĩria thaa 3:30, na nĩ kũrĩa hall, kũrĩa hall kũrĩa yuthi mathomagĩra. Koguo members othe a Sacco nĩ makamenyithio ũguo atĩ twĩna mũcemanio ũcio wa special AGM 2nd of November kuma thaa 3:30. Na angĩkorwo ndũrĩ yandĩkithie ta mũmemba wa Sacco, opportunity ĩyo nayo nĩ ũkaheo mũthenya ũcio nĩgetha wĩyandĩkithie. Nĩ tũrĩ na kalenda itũ ya ithurano, na 20th November, mũthenya wa ũmũthĩ, nĩguo tũkũrĩkĩrĩria ithurano citũ ciothe thĩinĩ wa district citũ. Na thĩinĩ wa district citũ tũracagũranaga ikundi ithatũ. Gĩkundi kĩa mbere nĩ deacons, kerĩ nĩ tũrĩ na district treasurer, tondũ nĩ okaga thĩinĩ wa finance meeting, nĩ tũrĩ na group representative, na group representative atongoria ikundi nao nĩ marĩũkaga, nĩ magoka nĩgetha macagũre parish officials. Koguo ũhoro ũcio ũrĩkĩrĩria ũmũthĩ, gwĩkinyĩra hwaĩ-inĩ tũkorwo na marĩtwa macio, nĩgetha 27th of October nĩ gũkagĩa na pre-conference ya ratification of those names iria igakorwo cineanĩtwo. 3rd of November, ikundi citũ cia parish nĩguo ikagĩa na ithurano, na arĩa magakorwo magĩ participate thĩinĩ wa ithurano icio nĩ arĩa magakorwo macagũrĩtwo thĩinĩ wa ikundi citũ kũrĩa thĩinĩ wa district citũ. Nayo 10th of November nĩ tũkagĩa na mũcemanio wa CBM, na agenda ĩgakorwo o gũthura CBM treasurer, na CBM treasurer acagũragwo kuma kũrĩ deacons arĩa magakorwo macagũrĩtwo thĩinĩ wa district citũ. 16th November nĩ taxation, nao nĩ makagĩa na ithurano ciao, ithurano cia taxation, na no gũkagĩa na ũhoro wa gũthũrima marĩtwa marĩa mothe magakorwo macagũrĩtwo atongoria aitũ. Head district marorio matithie district ici inya: Berea District, Shalom District, Goshen District, Riverside District. District inya Berea, Shalom, Goshen na Riverside makũrio matithie after gĩthomo gĩkĩ, thutha wa gĩthomo gĩkĩ kĩarĩkia kũrĩkĩrĩra, nĩgetha maranĩrie na elder o district. Ngwĩciria nĩ megwĩbanga o harĩa magũkorwo tondũ nĩ district inya. Ngwĩciria mũcemanio ũcio nĩ crucial, koguo members metĩkĩre ku attend Berea, Shalom, Goshen na Riverside. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa kũruithia ciana cia tũhĩĩ na ũhoro wa counseling wa airĩtu. Ũhoro ũcio no ũrathiĩ na mbere kũharĩrio, na kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ o ta ũrĩa twamwĩrĩte mũthenya wa Sunday, arĩa mena ciana ci kũ undergo rite of passage nĩ makũrio matithie after gĩthomo gĩkĩ. Gwĩcia magũtithio o gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha macemanie na committee ĩrĩa ĩraharĩrĩria ũhoro ũcio. Koguo arĩa mena ciana ciĩgiĩ ũhoro wa rite of passage nĩ makũrio matithie after the service o gũkũ kanitha-inĩ nĩgetha maranĩrie na committee ĩyo, nĩgetha makorwo me part ya mũbango ũrĩa ũkĩrĩ ho. Mũtungatĩri witũ, ta ũrĩa twamũmenyithĩtie mũthenya wa Sunday, nĩ anjĩrĩirie leave yake tarĩki 15 October na ĩgathira 26 of November. No maũndũ mothe megiĩ ofici ya mũtungatĩri mothe nĩ marehwo matwarĩrwo Elder District, na presbytery itũ nĩ ĩtũhete minister ũngĩ, a relieving minister kuma kũrĩa Kamiti Ridge Parish, koguo gũtirĩ ũndũ wabatie gũkĩrũgama. PCMF, kiumia gĩa PCMF gĩkanjĩrĩria 4th of November to 10th of November. Kiumia gĩa PCMF nĩ 4th of November to 10th of November, na theme yao, theme ya PCMF ĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 4:3-4 na Colossians 3:12, na ĩgetwo "Clothed for Noble Service", "Clothed for Noble Service". Koguo nĩ tũkũria PCMF ona obici ya PCMF ya parish mathiĩ na mbere gũkĩharĩria nĩgetha gũkagĩa na ũhotani thĩinĩ wa kiumia kĩu. Nĩ kũrĩ na fellowship tea. Nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ cai ũcio waheanwo nĩ tuonire challenges iria ciĩho, na koguo gũkĩrĩ o tũrathiĩ tũkĩ improve. Koguo nĩ tũrĩ na three serving point, ĩrĩa ĩ next to the exit gate, ĩyo nĩ ya men. Ĩno ĩngĩ haha next to the door ya vestry, ĩyo nĩ ya ladies, na ciana citũ maracagwo kuma na kũrĩa. Koguo ciana nĩ they are well taken care of. Mwena ũrĩa ũngĩ no tũgũthiĩ tũkĩthomaga tũkĩ-improve. Nĩ tũrĩ na ngatho icoketio kuma kũrĩa district ya Bethel na njĩra ya kandi, na kandi nĩ weno, na cicokeirio members ya PCEA Mukuyu nĩ ũndũ wa kũmanyitĩrĩra rĩrĩa merega gũtigwo nĩ mamu wao, makauga Ngai wa muoyo amũrathime, na nĩ maheanĩte kĩheo gĩa ciringi 2000. Nĩ tũrĩ na edict for the induction of minister, na nĩ edict ithatũ, nĩ atungatĩri atatũ maratonyio wĩra. Ũmwe nĩ Reverend Hiram Mundia, na ĩyo ĩngĩ nĩ Reverend Muni Gĩtaũ, na ĩyo ĩngĩ nĩ ya Reverend Dr. Frederick Kaugi. Reverend Dr. Frederick Kaugi nĩ araingĩrio wĩra kũrĩa PCEA Tol Parish. Reverend Moni Gĩtaũ, PCEA Ebenezer Parish, na Reverend Hiram Mundia kũrĩa Ruiru East. Ngũhoya thome ĩmwe tondũ ciothe no ikĩhanaine. Itigithũkania no parish, no parish. Edict for the induction of minister, Reverend Hiram Mudia. Whereas the Presbytery of Ruiru has received an intimation from the Committee of the Appointment of Ministers that Reverend Hiram Mudia, a minister for the gospel, has been posted to Ruiru East Parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend Hiram Mudia to be qualified for the oversight of the parish and has resolved to induct him onto the charge on that Sunday, 3rd November 2024, unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is here given by all concerned that if any of them has anything to object to in the life and doctrine of the said Reverend Hiram Mudia, they should convey their objection to the presbytery, which is to meet at PCEA Machini Church on Sunday, 3rd November 2024 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. By order of Presbytery of Ruiru, submitted to us by Reverend Joseph G. Dongo, Presbytery Clerk, and this being the first announcement. Koguo ya second one nĩ ya Reverend Moni, PCEA Ebenezer akaingĩrio wĩra 3rd of November. Any objection ĩtwarwo kũrĩa PCEA Ihiga-inĩ before Sunday or on Sunday 3rd November. The third one nĩ ya Reverend D. Frederick Kaugi akaingĩrio wĩra kũrĩa PCEA Toll Parish Sunday of, ya 3rd November, na gũkorwo kũrĩ ũndũ wagĩrĩirwo ũtwarwo kũu kana on that particular day. Koguo those are the edict for induction of minister, the three ministers happening in the same day. Ũhoro wa district fellowship, nĩ tũrĩ na district fellowship na nĩ gũkagĩa na district exchange o ta ũrĩa twarĩ nayo last time, na hunjia nĩ ta aya: Reverend Said Macharia kuma Goshen akahunjia Riverside, Grace Mwaura from El Shaddai akahunjia Bethsaida, Mahianyu Stephen Mahianyu from Canaan akahunjia Bethlehem, Elizabeth Nyambura from El Shaddai akahunjia El Shaddai. I think that there is a mistake there, I'll check. Irene Jega from El Shaddai akahunjia Goshen. Gashau Doris Gashau, Beersheba, to preach in Berea. Martin Mugambi from Ebenezer to preach in Tumaini. Jane Washeke, Ebenezer, to preach in Bethany. Ria Kinuthia from Bethel to preach in Reri. Rosemary wa kuma Bethsaida akahunjia Canaan. Veronica Maina from Riverside akahunjia Sharon. Or, Rhoda Muigai, Mungai, sorry, Rhoda Mungai from Bethsaida akahunjia Beersheba. Mrs. Musebi kuma Bethsaida akahunjia Ebenezer. Ruse Wahome from Ebenezer akahunjia Bethel. Mary Muthoni Bogo akahunjia Zion. Cukuru witũ wa Shakaina Presbyterian nĩ makagĩa na mũthenya wa mahoya kũhoera candidates a Kilea na Kipsea, na mũthenya ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ 24th, Thursday 24th. Koguo tũririkane acio, no ndĩramenya kũrĩ o aciari makĩrĩ na ciana ingĩ cirekĩra igeranio cukuru ingĩ, a form 4 KCSE na kũrĩ ona Kipsea na nĩ kũrĩ o kĩgeranio kĩngĩ gĩtagwo Kilea. Koguo nĩ tũkũmũria arĩa mena ciana tũrũgame tũke haha mbere tũhoe hamwe. If you are a parent, you have a candidate KCSE arĩa makanjia next week na kũrĩ makanjia fourth, marũgame moke tũhoe hamwe na Kipsea. Our evangelist, chukua hiyo session. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kamweke gaka. Njĩtagwo Samuel Njũgũna wa Kariũki na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Aciari aya maumĩra haha nĩgetha tũhoe hamwe nao nĩ tondũ wa kũrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana ciao iria cireka kĩgeranio, na nĩ tũĩ atĩ igeranio cikoragwo ci cia o kũrora kana mwana nĩ akoretwo agĩthoma, na nĩ tũĩ mwĩ mahoya-inĩ nĩgetha ciana ihĩtũke. Kanitha ngũria na gĩtĩo tũrũgame nĩgetha na ithuĩ no wega kũgweta kiugo igũrũ rĩa ciana icio. Aciari aya nĩo maheirwo wĩra nĩ Ngai wa gũcirera, na nĩ njũĩ onawe wanekora o haha, na nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga tondũ rĩmwe ona ti mwana wĩkaga kĩgeranio mũno ta mũciari. Ũguo tũkĩhinga maitho ũgwete o kaũndũ igũrũ rĩa aciari aya. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũgũkena na tũgacokia ngatho nĩ gũtũhe mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ tũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ithe witũ wa matu-inĩ, nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩnene. Nĩ tũĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩrĩa kĩaria maũndũ maitũ nĩ magĩraga. Nĩ tũĩ kĩgongona gĩkĩ rĩrĩa kĩaria Mũthamaki nĩ twamũkagĩra andũ aya aku Mũthamaki Ngai wa matu-inĩ aciari maimĩra haha na wĩtĩkio mũnene nĩgetha Mwathani marũgame ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana ciao. Nĩ gwĩ kĩgeranio Mwathani gĩbangĩtwo na gĩkaharĩrio gĩgaikarĩrwo nĩ ciana ciao kuma kiumia gĩkĩ kĩroka. Na tondũ Ngai tũtirĩ twagwĩta ũkarega kũigua ona wĩtĩkio wa aciari aya, ona ũrĩa merirĩirie ciana ciao ikĩingĩra kĩrathi kĩu ikĩneo maratathi ma kwandĩka, Ithe witũ Mũthamaki, ona cikĩheo instructions. Reke Mwathani Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ tu wa wĩtĩkio ũyũ aciari aya menaguo na moka kĩgongona gĩaku menyihĩtie mũno, ciana ici ikamũkĩra kĩrathimo kĩao. Na tondũ we Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũĩ merirĩria ma ngoro ciao, Mwathani, ona kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa menakĩo thĩinĩ waku, twahoya mũthenya nĩ ũroka, Mwathani Ngai wa matu, na aciari aya nĩ makauga atĩ mokire haha na makĩrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku na ũkĩigua mahoya mao. Na tondũ we ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ, Ithe witũ, na matũ maku matirĩ njika atĩ no ũremwo nĩ kũigua, twĩtĩkie atĩ nĩ wĩiguĩte mahoya ma aciari aya, na ciana ici nacio tũgacineana moko-inĩ maku mau marĩ hinya, mau mahotaga, Mwathani Ngai wa matu-inĩ, gũtoria na kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithe witũ wa matu-inĩ, twaneana ciana icio moko-inĩ maku kũrĩa marĩ, Mũthamaki, tũkĩndikĩrĩa atĩ ũhotani nĩ wao. Na tondũ we ndũrĩ wa taste defeat, ona ciana citũ itikũhotwo, aya no megũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahinda no moneke, Mũthamaki, ta me maritũ, no nĩ tũĩ kiugo gĩaku Ngai Ithe witũ Mũthamaki nĩkĩo gĩkuĩte ũhotani. Mbarathi cianaharĩrio nĩ tondũ wa mbara, no nĩ tũĩ kiugo kĩa ũhotani gĩkoragwo gĩ kanua-inĩ gaku Ngai. Rĩu twaratha ũhotani kũrĩ ciana cia aciari aya na arĩa, Mwathani Ngai wa matu-inĩ, matarĩ haha, Ithe witũ wa matu-inĩ, na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ tũgĩtangatha ũhotani nĩ tondũ wa ciana citũ. Heana mahinda mega mena thayũ. Heana, Ngai wa matu-inĩ, ciana ici meciria mao makorwo, Mũthamaki Ngai wa matu-inĩ, mecoba magĩka kĩgeranio gĩkĩ. Ngai, tũkaregana na incidents ciothe cingĩtũma ciana ici ciage gũkorwo na ihinda rĩega rĩa thayũ, Mũthamaki, magĩka igeranio ciao. Twatangatha, Ithe witũ wa matu-inĩ, thayũ waku across the whole country thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru twahoya ona ningĩ twetĩkia. Mwamũkĩre kĩrathimo. Asante Evangelist, asante Elder Mugambi. Nĩ ihinda rĩa gũthomerwo mathomo maitũ. Twĩna ithoma rĩmwe rĩgũthomwo nĩ andũ erĩ. Oh, sorry, nĩ kahinda ga kũruta iheo na gũcihoera. Mwathani arogocwo. Deacons, ĩtĩkĩrai tũke tũrute wĩra ũyũ na ihenya. Tagwo Kariũki wa Ndimi, Jesu nĩ Mwathani na Mũhonokia wakwa. Tafadhali, deacons, deacons, tũgerie o kwĩhĩkahĩka. Na nĩ njũĩ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo paybill nĩguo mũndũ kũheana na M-Pesa eke guo, or even through the app. Waheana na M-Pesa, ririkana gwĩkĩra district yaku and the purpose. Kama ni offering, sema offertory, kama ni tithe, tithe, and so on and so forth. Tumaini na andũ megwĩtwo El Shaddai na Betheli. Okorwo deacon ndarĩ hakuhĩ, a member who is there no oke nĩguo tũteithie wĩra ũyũ. Tumaini, tũkwo o mwena ũyũ wa after choir, nĩnjũĩ choir nĩ magũkorwo magĩka presentation, then tũthiĩ twĩkĩte ũguo na ihenya. Mwathani arogocwo. Let's do that as we worship the Lord. Kanitha wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa ikũmi, nĩ ũrehete in the week kana nĩ ũikĩtie na Mpesa, rĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩega nĩguo tũnyitanĩre tũhoe hamwe. As the church is standing, if you have your tithe, you have brought your tithe over the week or through M-Pesa, this is our time so that we can pray together. Thank you. Tũgĩka ũguo. Nao arĩa me mauma kũrĩa igũrũ, we will request deacons kana andũ arĩa members arĩa me kũu, twarĩkia kũhoya, nĩ mũgũikũrũkia ciondo icio ciũke ciũke haha hamwe na iria ingĩ. Nĩ twakũgoca Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, tũrũgamĩte mbere-inĩ yaku tũkĩgatha rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũrĩa we wĩ Ngai na wĩ mũnene. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo mahinda mothe nĩ ithuĩ hamwe na indo citũ na kĩrĩa ũtũhete. Ũgatũririkania o rĩngĩ atĩ ithuĩ na indo citũ tũrĩ aku, na indo iria ciothe ũigĩte moko-inĩ maitũ, ũigĩte ũguo, ũcigĩte ho tũtuĩke aramati. Ũrogĩtũteithia gũtuĩka aramati ega na ehokeku, na ehokeku, na nĩguo Mwathani ũtũhotithie gũkũrutĩra wĩra mahinda marĩa tũgũtũra mũhuro wa riũa, na nĩguo twarĩkia gwĩka ũguo Jehova ndũkagĩa ngerenwa o ĩrĩa Mwathani ũheaga andũ arĩa marĩkĩtie gũtoria. Na rĩu indo ici Mwathani twamũrĩte harĩ icio ũtũhete Mwathani tũkwenda gũcirehe na kũrĩ we, na makĩria ma ũguo tũkeyamũra ngoro-inĩ citũ Ngai atĩ Mwathani ũtwamũkĩre, ona tũkĩruta indo ici Mwathani irĩ kĩonereria kĩa wendo witũ harĩ we Ngai. Twagũthaitha kũna Mwathani ũrotue ma ngoro citũ na makĩria ikwende mũno, na nĩguo Mwathani tũthiĩ na mbere tũgĩũtungatagĩra mĩtũrĩre itũ ĩkĩrutaga wĩra ĩkĩhotithagio nĩwe, ĩnyitithanĩtio hamwe nawe Ngai, na nĩguo tũrute wĩra waku mũhuro wa riũa, andũ aingĩ mamenye Jesu Kristo na magarũrwo mĩtũrĩre yao Mwathani na magũciarĩre maciaro. Rĩu nĩ ũndũ wa indo ici Mwathani imwe ciĩ mĩhothi gĩcunjĩ gĩa ikũmi Ngai kĩheanĩtwo nĩ ndungata ciaku, twahoya Mwathani kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa ũheanaga kĩrogĩa igũrũ ritũ Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku. Na rĩu tũkiumagara Mwathani kuma gũthiĩ mĩtũrĩre-inĩ o ya mũthenya kiumia gĩkĩ tũthiĩte Jehova, twahoya moko maitũ marathimwo na indo iria marĩnyitaga, ona meciria maitũ marũngĩrĩrio nĩwe Ngai, na nĩguo mathugunde na meke o maũndũ marĩa mathĩrĩirwo nĩwe, marĩa marĩrehaga ũgoci na ngoga nene kũrĩ we, na nĩguo rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararĩtio rĩgocagwo matukũ mahinda mothe Mwathani, tondũ nĩwagĩrĩire gwĩka ũguo Ngai. Mabataro maitũ mothe marĩa tũkũreheire Jehova, ona marĩa twĩ namo ngoro-inĩ citũ Ngai, ona meciria-inĩ maitũ, marĩa Mwathani ũtarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtũteithia tiga we Ngai, twĩna wĩtĩkio mũnene kũna atĩ Ngai nĩ ũgũtũma makinyanĩre, na weka ũguo no tũrĩgatha rĩtwa rĩaku na ũcokie ngatho na kũrĩ we. Twakĩiga harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. Nĩ wega. Nĩ wega nĩ tũthiĩte o wega. Hau ndenda kũhĩngĩcithania kidogo, no ihinda rĩu nĩ rĩakinya tũthomerwo ibuku rĩa Atũmwo 12 mũhari wa mbere nginya wa 17. Acts 12 verse 1 to 17. Reke tũthome ithoma rĩa mbere, Atũmwo 12, kwambia kamũhari kemwe. Na rĩrĩ, ta hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa mũthamaki agĩitĩka kũnyarira andũ amwe a kanitha, akĩũragithia Jakubu mũrũ wa nyina na Johana na rũhiũ. Na rĩrĩa onire atĩ ũguo ekire nĩ gũkenia Ayahudi, agĩcoka akĩnyitithia Petero o nake. Namo matukũ macio maarĩ ma kũrĩa mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Na aarĩkia kũmũnyitithia, akĩmũikia korokoro-inĩ, akĩmũneana kwĩ athigari ikundi inya arĩa maarangaga camu ana ana mamũrangĩre. Na nĩendete atĩ gĩathĩ gĩa thabatũ gĩathira amũrute hau amũrehe mbere ya kĩrĩndĩ. Tondũ wa ũguo Petero Agĩikario korokoro-inĩ, na andũ a kanitha nĩmamũhoyagĩra Ngai na kĩyo. Na rĩrĩa Herode atigairie hanini amũrute, ũtukũ o ũcio Petero agĩkorwo akomete gatagatĩ-inĩ ka athigari erĩ, akĩhĩtwo nĩ ohetwo na mĩnyororo ĩĩrĩ, na nĩ kwarĩ andũ a kũmũrangĩra korokoro-inĩ kĩhingo-inĩ. Na atĩrĩrĩ, mũraika wa Mwathani akĩmumĩrĩra, akĩrũgama harĩ we, naguo ũtheri ũkĩara kanyũmba-inĩ karĩa aarĩ. Nake akĩgũtha Petero mwena, akĩmwarahũra, akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra narua. Nayo mĩnyororo ĩrĩa ohetwo nayo moko ĩkĩgathũka ĩkĩgũa thĩ. Nake mũraika akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩhotore na wĩohe iratũ ciaku. Nake agĩka o ũguo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, wĩhumbe nguo yaku ũnũmĩrĩre. Nake Petero akiuma nja akĩmũrũmĩrĩra, na ndamenyaga atĩ ũndũ ũcio wekagwo nĩ mũraika nĩ wa ma, no kwĩgereria egeragĩria atĩ nĩ kĩoneki onete. Na marĩkia kũhĩtũka arangĩri arĩa a mbere ona a kerĩ, magĩkinya kĩhingo-inĩ gĩa kĩgera kĩrĩa gĩa kumĩra itũũra-inĩ, nakĩo gĩkĩmahingũkĩra kĩo kĩene. Magĩkiuma nja, magĩthiĩra njĩra o ĩmwe, na kahinda o kau mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũgũthiĩ na mbere o hau tũrathoma. Tũkũrutia kamwari ga 11 tũthiĩ tũikũrũkĩte. Rekei tũthome twĩ hamwe. Na rĩrĩa Petero eiguire, akiuga atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya nama atĩ Mwathani nĩareketie mũraika wake akahonokia kũrĩ Herode na kũrĩ maũndũ marĩa kĩrĩndĩ kĩa Ayahudi gĩtanyĩte kuona. Na rĩrĩa arĩkia gwĩciria ũhoro ũcio, agĩthiĩ kwĩ Mariamu, nyina wa Johana, ũrĩa wetagwo na rĩĩtwa rĩngĩ Mariko. Nakuo kũu andũ aingĩ magomanĩte makĩhoya Ngai. Na rĩrĩa aringaringire kĩhingo gĩa thome, mũirĩtu wetagwo Roda agĩũka kũmenya ũrĩa wĩho. Nake amenya atĩ mũgambo ũcio warĩ wa Petero, ndaigana kũhingũra kĩhingo nĩ ũndũ wa ũrĩa akenete. No gũcoka acokire na thĩinĩ ateng'erete, akaheane ũhoro atĩ Petero arũgamĩte thome-inĩ. Nao makĩmwĩra atĩrĩ, we nĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte. Nowe akiuga agwatĩirie atĩ ũguo nĩguo. Nao makiuga atĩrĩ, nĩ mũraika wake. Nowe Petero agĩũkĩra o akĩringaringaga kĩhingo. Nao marĩkia kũhingũra, makĩmuona, makĩgega mũno. Nake arĩkia kũmakiria na guoko, agĩcoka akĩmahe ũhoro wa ũrĩa Mwathani amũrutithĩtie korokoro-inĩ, akĩmeera atĩrĩ, ĩrai Jakubu na ariũ a ithe witũ maũndũ macio. Akĩmatiga agĩthiĩ kũndũ kũngĩ. Mwathani arathime mathomo make merĩ, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩgocwo. Mũthomi njĩtagwo Titus, Jesu nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ nĩ ũndũ wa kiugo namba 332 ici njerũ, tũine kĩbungo kĩmwe na chorus kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru. Tũrũgame. Kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru monaga metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, mũgai-inĩ roho mwarigwo nĩ itheo, mũkũinũka ũthiĩ na ndone gĩthima. Nawe nĩ Nyonete mũgate ngahingũka maitho torĩa heire arutwo makinya hema nawe marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga na marĩa mũgate makĩmũmenya. Mwathani ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rĩu nĩ ihoya ritũ Mwathani, mũgate ũrĩa warĩte mbere-inĩ citũ, ngoro citũ ciĩrirĩirie kũrĩa nĩgetha na ithuĩ maitho maitũ mone mũthamaki ngiuga matu-inĩ ũtugi waku. Aria na ithuĩ, ndungata yaku ndehotha moko-inĩ maku, ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩgetha nginyie mũgambo waku kũrĩ andũ aku, na tũkiuma gũkũ tume na rwĩmbo rwerũ atĩ nĩ tũrathimĩtwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningĩ twetĩkia. Tuikare thĩ. Mwathani akumio. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ngũgoca Mwathani nĩ tondũ wa kũhe mweke wa gũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa kanitha witũ wa Mũkũyũ, na ngakena nĩ tondũ wa mweke ũyũ Mwathani aheanĩte. Mũtungatĩri witũ wa parish rĩrĩa anjĩrire atĩ nĩ ngũka nĩgetha tũgĩe kamweke ga kwaria kiugo kĩa Ngai na inyuĩ, ngoretwo ngĩhoya Mwathani ngĩra Ngai ihinda rĩu rĩakinya no ngamũcokeria ngatho, na nĩ ngũgoca Ngai ũyũ ũkinyanĩirie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha njũke nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Thengiũ mũno athuri a kanitha na leadership ya kanitha ũyũ na amemba aitũ othe, na nĩ ngũkena nĩ tondũ wa kũgĩa kamweke gaka. Ndungataga na kanitha ũyũ witũ wa PCA ihinda rĩrĩ Ngai akahe mweke wa gũtungata ndĩ mũhunjia kũrĩa parish ya Umoja, Umoja ĩ Nairobi South Presbytery, na nĩ tũrakenera Mwathani tondũ wĩra wa Ngai no ũrathiĩ na mbere itũra rĩrĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda twarie o hanini ũhoro wĩgiĩ maandĩko mau twathoma, na gĩikaro gĩkĩ ndirĩ mũgeni mũno tondũ ndarora maitho maingĩ kũrĩ maitho ngũmenya, na ndamũrora ngaigua ta ingĩhũra ũcimairo. Mwathani akumio mũno tondũ itũra rĩrĩ rĩrĩa Mwathani atũhete mweke wa gũtungata kuma kũrĩa Kambui, hĩndĩ ĩrĩa yarĩ Kambui, Theranja Kambui, ndĩ mũtongoria wa andũ ethĩ, Ngai no atũhete mweke wa gũkorwo tũgĩtungata gũkũ, na ndĩ haha nĩ ngũcũthagĩrĩria kanitha ũrĩa ngona kũrĩa nĩ he hĩndĩ ndeigĩrĩire kuo ĩra nĩimba anakoma kũrĩa twĩ wĩra-inĩ wa ũmĩconarĩ, na ngakena nĩ tondũ wa kuona wĩra wa Ngai ũrĩa ũthiĩte na mbere. Ngakena nĩ tondũ wa kuona nginya arata aciari matũrerire kũrĩa gwitũ parish ya Kiambururu elders. I really praise the Lord for you nĩ tondũ wa gũtũ shape na tũgakinya hau tũkinyĩte. Wa timu Mwathani aromũrathima na mwĩke wega. Ngwenda twarie hanini ũhoro wĩgiĩ the unstoppable power of prayer. Ĩra nĩimba ithuĩ tũtingĩgirĩrĩka tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa mahoya. Ithuĩ tũtingĩgirĩrĩka tondũ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa mahoya. Na harĩa twathoma thĩinĩ wa ciugo cia gũtũtongoria thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Atũmwo 12 mũhari wa 5, maandĩko maugire atĩ mũndũ ũgwĩtwo Petero ekũrĩa njera, kanitha naguo nĩ kũhoya wamũhoyagĩra. Ĩra nĩimba Ngai araiga tũthiĩ na mbere na kũhoya. Na he rũmba tũinaga wega tũkauga atĩ kũhoya nokuo kũ ina toretĩkia we kũhoya kũngĩtũma ngaĩrwo igai rĩa wendo wa Mwathani. Hey. Na ingĩmũrũmagĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ. Oh, yes. Nĩngakinya kũu gwake igũrũ. Mwĩtĩkĩra ndĩmũririkanie atĩ ũhoro wa kũhoya nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ waguo. Na ihinda rĩrĩ tũrĩ mĩtũrĩre-inĩ ĩno itũ, mahinda ma hwaĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraragia na bamĩrĩ yakwa tũgĩririkanania ngĩmeraga mathiĩ na mbere na kũhoera nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, manjĩrire ndĩmũgeithie mũtumia wakwa Naomi na ciana nĩ mwamũkĩra ngeithi. Na nĩ ngugĩte service ĩyo ĩngĩ atĩ ũhoro wa ngeithi tondũ PCA tũtitigaga ngeithi, na ũhoro wa ngeithi nĩ scriptural, ĩra nĩ imba ũhoro nĩ maandĩko. Kanitha wa PCA ndwĩkaga maũndũ o ũguo, ũhoro wa ngeithi nĩ maandĩko. Ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Filemona, ũngĩthoma chapter ĩyo harĩa ĩgĩthiĩ kũrĩkĩra mũhari wa 21, yarĩtie ũhoro wa ngeithi ciaheanĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Paulo agĩtũmĩra mũndũ ũgwĩtwo marũa ma atũmĩire mũndũ ũgwĩtwo Filemona, na akĩmwĩra nĩ wageithio nĩ Epafara na Luka na Dema Aristariko. Ĩra nĩimba amũkĩra ngeithi cia mũhunjia mũtumia wake. Ĩ maandĩko matirĩ cama. Ndwĩre neighbor, tũra kwa Ngai. Tondũ gũkũ nĩ kwega, gũkũ gwĩ thayũ, gũkũ gwĩ gĩkeno, gũkũ nĩ kũrĩ kwĩgarĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ tũkĩaria ũhoro ũyũ wa Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Peter nĩ amenyaga wega ona maũndũ me maritũ mũno rĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kanitha ĩrahoera, kanitha wa Kristo nĩ ihinda rĩa kũhoya bũrũri-inĩ. By the way, nĩ wega kũmũririkania ũmũthĩ nĩ macujaa. Ĩra neighbor, we wĩ cujaa, na mwĩtĩkĩre ndĩmwĩte macujaa tondũ ũmũthĩ wĩ cujaa, na to ũkorirwo wĩ cujaa tondũ warĩ Dedan Kĩmathi, no no ũkorwo wĩ cujaa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũgwĩka nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo. Tondũ mwĩrĩ wa Kristo arĩ na arĩ ithe witũ, tũrathimĩtwo nĩ Ngai na njĩra ĩtiganĩte. Mwathani arorathima praise in worship, tũmahũrĩre rũhĩ andũ aya kwaya, nĩ mwarũngara wega mũno, mwaina rwĩmbo ndaigua rwatherũka wega. Mwathani aromũtũria na rũgoco rũu rũtũre rumaga thĩinĩ wa ngoro cianyu. Ngai ũyũ nĩ atũhete mweke ta bũrũri, kanitha wa Kristo, tũgĩe na mweke wa kũhoya. Tondũ nĩ we ũrona maũndũ magĩthiĩ atĩa, mũtitiga kũndora ndũrore neighbor, ũmũrie we ũrona gũgĩthianga atĩa. Tondũ rĩmwe no kwaria twaragia, rĩmwe no kwĩrora twĩroragĩra, rĩngĩ tũkaruma, rĩngĩ tũkanegena, no nĩ wega kwĩyũria ta Kristiano nĩkĩĩ tũreka ihinda-inĩ rĩrĩ. Gen Z aracomokire, ndũrĩ neighbor Gen Z araimĩrire mũthenya ũmwe ũguo na ndaretigĩra nginya kanoni cia maĩ, aracomoka ũguo. Gen Z arauga bũrũri ũyũ witũ nĩ tũkwenda maũndũ megũcenjia. Gen Z aracomoka na maũndũ ũrĩa magĩthire, no he ũndũ ũmwe ndendaga thĩinĩ wa ngoro cia andũ aya mareita Gen Z, atĩ andũ aya ngoro-inĩ ciao maugaga ithuĩ nĩ tũgũthiĩ o ũrĩa kũhana. Na ngeyũragia kanitha wa Kristo rĩ, ithuĩ nĩ kĩĩ tũreka? Ngeyũragia na ngahoyaga Ngai mũthenya ũmwe kũrĩkĩa kanitha wa Mũkũyũ twaroka gũkũ, elda matwĩre twarĩkia mahoya tũraimĩra kũrĩa bara tũthiĩ tũkere andũ Jesu nĩ Mwathani. Ĩ mũrarora elda anyu atĩa? Kamoria gũgakĩa rĩ, nĩgetha na inyuĩ mũcomoke mũthiĩ mũkaige nĩ kũrĩ mwatha, nĩ kũrĩ Mwathani, tondũ Ngai nĩ ara count on us ũhoro-inĩ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ witũ. No kũgamba tũragamba, no kũrĩra tũrarĩra tũkiuga maũndũ marĩa matarathiĩ wega, no nĩ wega kwĩyũria nĩkĩĩ tũreka. Andũ aya Petero ohetwo kũrĩa korokoro-inĩ, kanitha wa Kristo nĩ wamũhoyagĩra. Ĩra neighbor, wĩna wĩra wa kũruta, na tũtanahoya tũhoe rĩngĩ, tondũ twarora maũndũ ũrĩa marathiĩ nĩ tũkuona he kĩndũ. Kana inyuĩ nĩ mũrona ta tũrarĩkia rethi? Mũtingiuga ĩ kana ca, nĩ njũĩ no hĩndĩ ya kũnegena tũranegena hau mũndũ e wiki. Mũreke njarie hanini ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩatũmwo. Some three unique things about this book, maũndũ matatũ megiĩ ibuku rĩrĩ rĩatũmwo, nĩgetha njare mũthingi wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ ithuĩ tũtingĩgirĩrĩka tondũ tũĩ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa mahoya. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa atũmwo rĩ, ũndũ wa mbere, ibuku rĩrĩ rĩa atũmwo rĩkoragwo rĩhana tawa ũrĩa wakanaga hĩndĩ ĩrĩa tũraumĩra mũhunguru-inĩ. Mwathani akumio mũno. Na ngandĩka harĩa ngaiga atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mabuku marĩa mana mandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ, ibuku rĩa Mathayo, Mariko, Luka na John, ibuku rĩa atũmwo rĩũkĩte hau rĩkaumĩra wega mũno, rĩgatuonia ũhoro wa Jesu Kristo ũrĩa atigĩte aria na kĩrĩa atigĩte ahanda, tũkona gĩkĩruta wĩra. Kuma hau tũkona kanitha wa mbere wa Kristo, na nĩguo wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ. Ibuku rĩrĩ rĩonanagia wega biũ, rĩhana ta tawa umagĩra handũ gatagatĩ-inĩ ka nduma nene. Tondũ nĩimba nĩ ũĩ mũrika biacara ĩrĩa ya hanyu, tondũ tawa ũcio rĩrĩa ũtararĩ ho mũgĩkĩra hau, mũrakĩra hau mũkĩnugunaga, no rĩu nĩ kũrakĩgĩire tawa. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kerĩ, ibuku rĩrĩ rĩonanagia ũhoro wa Kristo ũrĩa ũriũkĩte na ũrĩa ũrathamaka e mũtongoria wa kanitha, akĩheanaga mwerekera, agĩkagĩra hinya kanitha wake. Na ndĩmwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kanitha wa Kristo wa mũthenya wa ũmũthĩ ndũhana kanitha ũrĩa warĩ wa mbere. Ũyũ wĩna riri mũnene. Ĩra neighbor, kanitha witũ wĩna riri mũnene. Na riri ũndũ ũngĩoneka angĩkorwo thĩinĩ wa ngoro citũ riri ũcio ndũkinyĩte. Ũndũ wa gatatũ, ibuku rĩrĩ rĩonanagia wega biũ ũhoro wa kũiguithania kana kũrehe amwe kiugo kĩa Ngai gĩkĩario ũrĩa gĩkũraga na kanitha naguo ũgĩkũra. Ĩra nĩimba no mũhaka ũkũre. Kũrakũra yaria baba. Mũnyue iria rĩa kĩroho mũgĩcamaga ũtugi wa Jehova arĩ na arĩ ithe witũ, nĩgetha tũhote kũgoca Mwathani. Ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩgĩkũra thĩinĩ wa ngoro citũ, naguo kanitha wa Ngai no ũrakũra. Mũrokũra thĩinĩ wa wĩtĩkio, mũthereme nĩ tondũ wa kũmenya kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ibuku rĩrĩ rĩa atũmwo arĩ na rĩithe witũ rĩonanagia wega Jesu Kristo ũrĩa hinya wake na ũnene wake na ũhoti wake Roho Mũtheru oka igũrũ rĩa kanitha agĩthamaka na agĩtũũra mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Arĩ na rĩithe witũ tũkĩaria ũhoro wa Roho ũyũ Mũtheru, tũrĩ nĩ imba kana nĩ amũkĩrĩte Roho Mũtheru, no mũrore maitho wega nĩgetha ũkamenya wega. Ndũĩ maitho matihenanagia. Ta mũrie kana nĩ amũkĩrire Roho Mũtheru, tondũ ũmũthĩ ũyũ kũrĩ Akristiano twarĩkia gũkũ nĩ megũthiĩ kũngĩ makaihũrĩrĩrio. Tũrĩ nĩ imba kana nĩ arĩthiĩ kũihũrio. Twarĩkia gũkũ ũgacomoka ũkagera kawaru ũthiĩ ũkaihũrio. Ndiũĩ gũkũ elder team andũ mathiaga kũihũrĩrio kwĩ kũrĩa gwitũ he kũndũ andũ mathiaga kũihũrio. Ĩra nĩ imba hũnagĩra kwanyu. No ya kũhũnagĩra gũkũ we. Tiga kwenda gwĩtukania maũndũ mangĩ. Na kũrĩ o mũthenya ũngĩ ona ongorwo ndĩyonire nyambe ngĩhorie gaka, kwĩ mũndũ wĩrĩgĩte kũhaka arĩa angĩ maguta. Maũndũ maya ndinauga ũndũ. Maũndũ maya marathĩtwo tene nĩ mũnabii Joeli. Ũngĩthoma thĩinĩ wa gĩcigo gĩa kerĩ mũhari wa mĩrongo ĩrĩ na inyanya nginya thatũ, marathĩtwo tene ũhoro wa kũihũrio na Roho. Na ĩkorwo ũraiga ndũrĩ waihũrio na Roho rĩ, rĩrĩa wabatithirio nĩ wamũkĩrire Roho Mũtheru. No rĩmwe tũthiaga na gũkũ nja na kũhenio, na mũtikaheneke. No nĩguo maandĩko matwĩraga mũtikaheneke, atĩ tondũ ndũrĩ waria na thiomi rĩu ũkerwo we ndũrĩ mũihũrie. Tondũ nĩ mbaka nĩ arĩa thioma onokorwo no kanini, ũthiangĩte ũguo ũkaiga rabashaka yanda rabobosa kanta bila keria o kũu ũguo. Na rĩmwe tũkona tondũ ndũrĩ wathioma ũkona ko ũtakinyĩte gĩkĩro. Arĩ na arĩ ithe witũ, ũhoro wa kwaria na thiomi kĩu nĩ kĩheo kĩmwe tu kĩa iheo nyingĩ iria iheanagwo nĩ Roho Mũtheru. Kĩheo gĩaku kĩrutithie wĩra, tiga kwĩgwatia na kuga atĩ we ndũthiomaga. Arĩ na arĩ ithe witũ, maũndũ maya marathĩtwo tene. Mũndũ ũgwĩtwo Petero marĩkia kũihũrio na Roho Mũtheru thĩinĩ wa chapter ya kerĩ, tondũ nĩ ngwenda kwara mũthingi wega tũtikorĩrwo. Mũndũ ũgwĩtwo Petero gũtuĩkaga hĩndĩ ĩrĩa mbara yanenehire mũno, andũ makĩambia kũũria, aya mambia kwaria na thiomi rĩ, nĩ kĩĩ kĩũru? Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, atĩ andũ mambirie kuga aya rĩ nĩ marokeire kĩndukuru tene. Ndũĩ nĩ imba kĩndukuru? Nĩguo mambirie kuga atĩ aya nĩ marokeire tene ndũgũgi. No mũndũ ũgwĩtwo Petero, maandĩko maigaga akĩrũgama. Ĩra nĩ imba no mũhaka ũrũgame, no mũhaka umĩre wega, ũcomoke wega. He ka advertisement ka advertisagwo tene karĩ ga kiwi, ndũrie nĩ imba kana nĩ akonete. Gacomoka ũguo kĩratũ kĩho kĩarehagwo T V-inĩ gĩkaimĩra ũguo, ũkona gĩa China gĩkaiga kiwi hung'arisha. Oh my Lord, ĩno injiri ĩ cama. Hĩndĩ ĩyo kĩratũ kĩu gĩacomokaga ũguo kĩiga atĩ kiwi ĩcainithagia kĩratũ. Wapendwa, nginya mũndũ akaiga nilienda kupata kamũtaranyĩrĩria kamũtarĩ kuo. Aiga atĩ alienda kupata mng'aro, mng'aro kama wa kiwi. Wapendwa, no mũhaka tumĩre wega. Ĩra nĩ imba comacomoka. Nĩ wĩikarĩte chini ya maji ihinda inene mũno. Nayo nĩyo ũrangwa njĩra tũrauga. Atĩ niĩ nyendaga gũikara chini ya maji. Ĩra nĩ imba comoka we. Nĩ ũtwĩhithĩire ihinda inene. Mũndũ ũgwĩtwo Petero agĩcomoka wega, aya ikũmi na ĩmwe mamuona ũrĩa acomoka, akĩra andũ atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai andũ a Jerusalemu, na ũndũ ũyũ mũũnyite wega. Andũ a Mũkũyũ, thikĩrĩriai na mũnyite wega. Mũndũ ũgwĩtwo Petero erire andũ aya ti njohi manyuĩte, nĩ kũihũrio maihũrĩtio na Roho Mũtheru. Mũroihũrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha mwaragie mwĩna ũcamba, tondũ andũ a Ngai na nĩguo tũinaga andũ a mũthamaki. Thiagai na hinya. We maũndũ marĩa mana kia wanyu na ithuĩ nĩ nĩ kwa kwa Jesu tũgũthiĩ ni tũthare tũkethe ũrũ we tũgakenanĩre kuo na ithuĩ na arĩa mana manahonoka. Tũkinyage na hinya na tũkaragia na hinya, tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ, maandĩko maigaga ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. The one who is in the world, there is no way angĩtũtoria ona gwaka na mwaki kana kũritũhe atĩa. Ũrĩa ũtũnyitĩte guoko nĩ njamba nene, na ĩno ndĩrĩ ya taste defeat. Allow me to tell you this. Mathayo 16, maandĩko maigaga atĩ Petero akĩrwo nĩ Jesu, we Pita, we Petero, igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ haha nĩ ngwaka kanitha na ihingo ciakwa ngoma itikawĩtiria. Allow me to preach this to you, andũ a Mũkũyũ. Inyuĩ nĩ mwarĩtwo igũrũ rĩa rwaro rwa ihiga. Nduge ameni. Na tondũ mwĩ rwaro-inĩ rwa ihiga, Caitani gũtirĩ hĩndĩ angĩmũtoria. Bũrũri witũ arĩ na ithe witũ wĩ rwaro-inĩ rwa ihiga. Ona kwahana atĩa, ithuĩ tũtikora. Mũndũ ũgwĩtwo Petero arĩ mũrathire, na tondũ arĩ ndungata ya Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Petero rĩtwa rĩake Vita rĩa interpretagwo ta rwaro rwa ihiga. Ĩra nĩ imba we wĩ rwaro rwa ihiga. Hau nĩho mwathani akũhandĩte. Na mũndũ ũgwĩtwo Petero etĩtwo rwaro rwa ihiga, agacoka akaihũrio na Roho Mũtheru. Ũnjĩre mũndũ ũgwĩtwo, tondũ nĩho tũgũthiĩ rĩ, atĩ na niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe Petero, ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa, ona ihingo ciakwa ngoma, oh my Lord, itikaũtoria. Ĩra nĩ imba we tiga itherũ we. Nĩ ũkora andũ matũraga marutaga wĩra wĩira mũcerere. Ĩra nĩ imba we tiga kũnyengeka. Ĩra nĩ imba we tiga kũnuguna. Nĩ ũnugunĩte ihinda inene mũno na gũtũrutagĩra wĩira wa thigiriri thegethege mũtutu gũtorio. No mũhaka tũcenjie rwĩmbo rũrũ arĩ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ tũĩ ũrĩa ũtwĩtĩte ũcio ndarĩ atorio. Petero akĩhunjĩria andũ makĩhonoka 3,000 na akĩbatithia. Oh my God. Tondũ nĩ oĩ wega atĩ niĩ ndĩtetwo rwaro rwa ndũmba ya ihiga na nĩ njihũrĩtwo na Roho Mũtheru, ũngĩtigĩra kĩ? Mũndũ ũgwĩtwo Petero athire agĩkora mũndũ watũrĩte kĩonje harĩa nja ya kĩhingo na gĩtagwo Beautiful Gate. Kĩhingo kĩarĩ gĩthaka mũno, no harĩ na mũndũ watũrĩte hau, mũndũ warĩ crippled. Na mũndũ ũyũ rĩ akĩmwĩra, niĩ thahabu na betha ndirĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, oh my God, ũkĩra wĩtware. Na rĩkorwo twerirĩria Ngai atũkinyie gĩkĩro kĩu, tume gĩkĩro gĩkĩ kĩa maĩ meho ma thũng'wa. Ĩra nĩ imba uma maĩ-inĩ ma thũng'wa. Ndũmũhunjĩrie, ũmwĩre aime maĩ-inĩ ma thũng'wa. Nĩ ũkora andũ maigaga atĩ maĩ marĩa maingĩ mangĩhotana namo no ma karai, tondũ ma karai nĩwe ũra control. Thĩinĩ wa wĩtĩkio no mũhaka tume haha level ya thũng'wa, twambate maru-inĩ na tũthiĩ harĩa hariku. Mwathani akumio mũno. Ũyũ Petero atonya kwa Dorokasi, maandĩko maigaga mũndũ ũgwĩtwo Petero akĩriũkia Dorokasi. Thikĩrĩria ihaha mũigue rũgano rũrũ, atĩ ihinda ta rĩrĩ, ĩra nĩ imba ihinda ta rĩrĩ, ndũmwĩra ihinda ta rĩrĩ, ndũmũria twĩ rĩrĩkũ rĩu kwanja, ihinda rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ tũrĩ? Twĩ ihinda rĩho rĩhiũ mũno. Kana mũtirarĩ kuo mũthenya ũngĩ, ona ũhoro ũyũ ũkĩrĩ mũthiru. Ihinda ta rĩrĩ, ndũrĩa nĩimba ihinda ta rĩrĩ, kwarĩ mũthamaki wetagwo Herode, wetagwo Herode wa Agiripa. Na mũndũ ũyũ gũtuĩkaga atĩ Herode ũyũ wa Agiripa akoretwo agĩthĩnia kanitha na akaũnyarira. Ndũrĩa nĩimba maũndũ maya matiambia rĩu. Maũndũ maya matiambia rĩu, na nĩguo haha ũrĩrire ũgĩtwĩra ũrĩa maũndũ makũritũhĩire. Ĩra nĩimba gũkũ tũtiragũteithia. Hau nĩ njũĩ mũtingĩnyenda. Ũrarĩrithia tũgũteithia atĩa ithuĩ? Ndũmenye Ngai waku ũmwĩte na nĩ egũka. Kana mũtionete ũguo cuba? Atĩ maũndũ maya ma thĩ ĩno tũtũraga, maũndũ nĩ maku mwĩna nga. Mwĩna Ngai na maandĩko maigaga kũrumwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhoka mũndũ. Ah, ndĩra nĩmba ndũkanehoke mũndũ. Na ũngĩenda kũmenya wega ũthithini wa ibuku rĩa Jeremaya 17 riugaga atĩ mũndũ mũrathime nĩ ũrĩa wĩhokaga Ngai. Already being in the church and you trust in him, mũrĩ arathime. May you enjoy these blessings in Jesus name. Ihinda ta rĩrĩ kanitha yonete mwaki mũno, no mũndũ ũgwĩtwo Herod Agripa agĩka mistake, na nĩho ndĩrenda tũthiĩ na inyuĩ nĩgetha tũnyite kaũndũ gaka, atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, James, brother ya mũndũ ũgwĩtwo Johana, akoretwo athĩnjwo na rũhiũ rwa njora. Na mũndũ ũgwĩtwo Herode athĩnja James na rũhiũ rwa njora, Ayahudi makĩmũhũrĩra hĩ mũno. Andũ marakenire mũno handũ na marahũra rũhĩ. Kana ndĩrarĩ thĩ yakwa ndĩ wiki. Kwĩ andũ marakenire mũno handũ he mũndũ tondũ nĩ we ũroranga maũndũ maya. Tũtingĩhitha mũtwe witũ. Ĩ mũrarora atĩa Kristiano? Mũhithĩte yanyu tĩri-inĩ. Tũtingĩhitha mĩtwe itũ tĩri-inĩ ta the proverbial ostrich. Ũyũ bũrũri-inĩ witũ and nobody can tunyar us. Akristiano tũrũgame wega na tũrũgame na ihoya na gũtirĩ ũndũ ũngĩrema. Ũguo nĩguo njũkire kũmwĩra andũ a Mũkũyũ ũmũthĩ atĩ tũtingĩgirĩrĩka tondũ nĩ tũĩ hinya wa mahoya. Mũndũ ũgwĩtwo Herod Agripa athĩnja Jakubu, Ayahudi makĩmũhũrĩra rũhĩ. Ũrĩa nĩimba kwarĩirwo gũkĩnyuo kũu na kũu, na maũndũ makĩagĩra mũno na magĩkena makĩgoca, makiuga ũrĩa mekwendaga nĩ gweka atĩa, ũrĩa gũkwendagwo nĩ gwathiĩ. Na nĩ wega ngwĩre kũrĩ andũ makenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrakaya. Hau nĩ nĩwona mũkũinia mĩtwe wega. Kũrĩ andũ makenaga hĩndĩ ĩrĩa ũreka atĩa. Ngenire mũno nĩ kana karĩa kainire haha kaiga atĩ ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya. Handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie. Marinĩ ndatũire ngũthaithaga ũtahana. Ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Mwathani nĩoĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ũhoro wake wa gũthĩnjwo na banga nĩkĩo kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ merũ. Niĩ ndiũĩ harĩa ũragerera. Ũyũ ũgwĩtwo Herode Agripa agĩka mistake, no maũndũ maya mahanĩkaga mothe kwa wega nĩgetha Ngai egocithie. Niĩ ndiũĩ ũragerera handũ harĩkũ. Thikĩrĩria wĩigue, ona ũrĩa andũ mamũhũrĩra rũhĩ na ũrĩa maũndũ magĩra, agĩthiĩ na mbere na akiuga mũndũ ũgwĩtwo Petero agĩtũma na anyitwo. Ĩra nĩimba Petero nĩ anyitwo. Ndũmwĩre Petero nĩ aharwo. Mũndũ nĩ aikio moko nĩwe ũcio rĩu. Na gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa aikirio moko, ndĩrandĩkire haha ndĩraiga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Herode Agripa, tondũ nĩwe warĩ mũthamaki ihinda-inĩ rĩu, ndamenyaga atĩ arakanyanga waya ĩna mwaki mũhiũ. Ah, ndwĩre nĩ imba we wĩ waya ĩ mwaki mũhiũ, tondũ waya cia thitima nĩ nyingĩ mũno gũkũ, no nĩ kũrĩ cio cikoragwo ciumĩte Uganda. Ndwĩre nĩ imba ciumĩte Uganda, na icio ikoragwo ci high voltage. Rĩu mũndũ ũgũthaka nawe amenya we wĩ mwaki wa guoterwo. Hau nĩ mwandĩkĩria wega andũ a mũkorwo mwĩ mwaki wa guoterwo mbari. Nĩ wega mũno kũmenya ũguo, andũ magĩthaka nawe mamenyage we ndũrĩ wa gũcuhacuhio. Na nĩ wega kwĩraga waing'a wega biũ, ndũrĩ neighbor waing'a wĩre ngoma tũ, na nĩ ũrĩkũ ũmũranagia we ũtinda ũgĩtwĩra ũrĩa caitani akũnyaririre na we wĩ raibu waya. Mũndũ ũgwĩtwo Herode ndamenyaga arathaka na waya hiũ. Oh my God, mwathani arothiĩ na mbere na kũmũtua waya cia gũkua mwaki mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bamĩrĩ cianyu ikonaga ũtheri tondũ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petũrũ arĩkirie kũnyitwo, gũtuĩkaga agĩathana akiuga mũndũ ũcio athiĩ aigwo korokoro, na aigwo korokoro arangĩrwo nĩ thigari inya maita mana. Toria nĩ mwarimũ wanyu amwĩrire nĩ cigana? Ma inya maita mana. Mwarimũ oigire nĩ cigana? Na mwarimũ ndarĩ itherũ nginya ũmũthĩ noguo tugaga. Mwarimũ ũrĩa akwĩrire ona ũmũthĩ ũtũra ũrũgamĩire ha? Aigire nĩ 16, na nĩcio ici ndĩraria ũhoro wacio. Arĩ na ritho itũ hĩndĩ ndĩreharagĩria, ndĩroragia mũndũ ũgwĩtwo Herode ndamenyaga wega mũndũ ũrĩa arathaka nake, ũthamaki ũrĩa aragia igũrũ rĩaguo nĩ ũthamaki ũtahoragia mwaki. Oh my God, ũyũ ũthamaki twĩ thĩinĩ waguo ũyũ ndũhorahoraga. Ũyũ nĩ ũthamaki mũkari ũtangĩrekereria mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũyũ atuĩka ekorokoro thĩinĩ, acoke aneo andũ mekũmũriĩra andũ ikũmi na acio. Ĩra neighbor, ũyũ ndarĩ na itherũ mũndũrũme abataraga kũrorwo wega. Andũ a media tũthiĩ ihenya. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Betũrũ ohwo na aikĩrio thĩinĩ, nĩ kwarĩ kanitha wamũhoyagĩra. Noguo nĩguo njũkire kũmwĩra andũ a Mũkũyũ, kanitha ni wakati wa kuomba. Wapendwa, kanisa ni wakati wa kuomba. The praying church ĩrĩa yahoyagĩra mũndũ ũgwĩtwo Petero, hitho ciothe Mwathani nĩ amahithũragĩria tondũ nĩ manyitanĩte. Njũkire kũmwĩra ũmũthĩ tũtingĩgirĩrĩka tũngĩnyitana. We are unstoppable as a church of the living God. Mwaki witũ gũtirĩ mũndũ ũngĩwĩtiria. We are unstoppable. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 12 mũhari wa gatandatũ nginya wa mũgwanja ugaga mũndũ ũgwĩtwo Petero arĩ arokio rũcinĩ nĩgetha nake akonio maũndũ. Thikĩrĩria ũrĩa gwathire, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Petero ũtukũ ũcio, na nĩho ngwenda kwaria ũhoro waguo, tondũ nĩ njũĩ kwĩ mũndũ wĩ haha ne ũtukũ-inĩ wake, kwĩ mũndũ wĩ haha na nduma nĩ tumanire mũno, kwĩ mũndũ wĩ haha na araigua ta ĩ egũikia moko. Arĩ na arĩ ithe witũ akĩroka kũrokerwo, ndĩra nĩ imba akĩroka kũrokerwo. Kaĩ inyuĩ mũtirĩ mwarokerwo nĩ mũndũ? Mũndũ agakwarũka ũguo karigwo ĩno nĩ waing'e ĩrĩkũ, na nĩkĩo twĩna thirĩ na nake. Ũyũ arĩ arokerwo rũcinĩ maũndũ make mathire. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, ohetwo kũrĩa thĩinĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Petero akomete akangorota. Ona aya mamũriĩrĩte rĩ, tiga nĩ watho atĩ matingĩhinga maitho rĩ, aya magĩrĩire gũkoma tondũ ũrĩa mũriĩre e toro. No maandĩko maigaga wega atĩ Ngai aheaga toro arĩa endete. Ta ũrĩa neighbor, nĩkĩ kĩragũthĩnia we tondũ ũrakoma thikũ ici? We nĩ ũraigua ngari ngari ikĩhũra honi ũtukũ, nĩ ũrĩa toro wĩkire atĩa? Ĩra neighbor, we ĩra Mwathani akũheage toro, ũgakoma wega ũguo ta kana ũtarĩ na kĩndũ kĩragũthĩnia. Oh my God, mũndũ marega kũnjarĩria akĩnjĩra nĩ wega gũikaraga ta mũirĩtu wa wĩra, tondũ mũirĩtu wa wĩra ndamakaga. Mũirĩtu wa wĩra akwĩraga ngasi nĩ yathira, ona ndarĩ na ũhoro na irio nĩ hĩndĩ iratherũka. Ĩno injiri ĩ cama ĩ. Mũirĩtu wa wĩra akwĩraga mwana nĩ eka atĩa, nĩ arwara, ona ndarĩ na ũhoro atĩ gũtirĩ macani na ageni me metha-inĩ. Mũirĩtu ũcio nĩ amenyaga ũguo akwĩra we nĩ oĩ ciama iria ũkũringa ũgere kũrĩa gwĩka atĩa, ũkũgera ngasi ya kane na ndagĩka delivery ya gatuthi ũkaigua kahũra kahũra honi harĩa bara. Nĩ wega gũikaraga arĩ na rithe tũrekereirie wega, toro ũyũ ndũngĩoneka kũrĩ andũ matoĩ Ngai wao. Ũyũ akomete wega, maũndũ ona me maritũ, e thĩiniĩ no e toro. Ira ngĩhunjĩria bamĩrĩ yakwa, tondũ itanoka kũhunjia nyambaga kũmahunjĩria nĩgetha makahũra panel beating, makanjĩra hau ndadi-rĩ, hau ndũnauga wega. Aya nĩo mambaga kũgaya kĩrĩa nĩ njũĩ me handũ manjũthĩrĩirie. Oh my God, they are my support system. Andũ aya ona me hau merorereire mũndũ ũgwĩtwo Petero, ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ angĩkoma atĩa e thĩiniĩ? Na kwanja to gũkoma akang'orota, ndĩrarora ngona aka nginya arega, mũndũ ũtegarũraga, arora mwena ũyũ akarora ũyũ ũngĩ akaiga rabashaka, arora mwena ũyũ akaiga kantarabashandiri. Aya makoria atĩrĩrĩ, ũũ nĩ kũrota ararota na mũndũ nĩ gũthioma areka atĩa? Angĩkoma atĩa mũndũ ũyũ e muohe e thĩiniĩ? Ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Petero ambatĩtio gĩkĩro nĩ Ngai, ona gĩkuũ ndetigagĩra. Mwathani akumio mũno. Na tondũ Ngai arĩ hamwe nake, thigĩrĩria wĩigua ũrĩa maũndũ mathire. The extraordinary happened. May the extraordinary happen in your life in Jesus name. Maũndũ marĩa extraordinary mahapenaga kũrĩ andũ ordinary. Oguo hana nĩguo Ngai egũkũhũthĩra. Mũraika wa Mwathani agĩũka ona security ĩ tight, tondũ security itũ ĩkĩrĩte security ya gũkũ thĩ. Mũraika wa Mwathani agĩũka, kwarĩ ũtukũ, Petero nake etoro na nĩ muohe. Mũndũ ũyũ ohetwo na macĩgĩra na nĩ mũrekie gũkũ thĩ. No mũraika wa Mwathani ndarigĩrĩirio nĩ njera mĩrango kana akĩrigĩrĩrio nĩ macegera marĩa marĩ moko ma Petero. Mũraika wa Mwathani ndarigĩrĩirio nginya nĩ athigari. Ũũ nĩguo njũkire gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ maku matikũrigĩrĩrio nĩ mũndũ, tondũ ithuĩ tũtingĩgirĩrĩka. E thĩiniĩ kũu nĩguo kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo breaking news. Ĩra neighbor kwĩna breaking news. Na nĩũĩ tũigĩtwo rĩera-inĩ rĩa breaking news. Tondũ neighbor we ũracionire atĩa? Tondũ breaking news tũracietereire ũguo tũkaugaga aca anga reke tuone, kwanja tũkamagwetaga na marĩtwa tuone ũcio ndangĩtorio hau. Tondũ neighbor ũreciria nĩ breaking news irĩkũ we? Thĩ nĩ ĩratũheire breaking news citũ, no mũthenya wa ũmũthĩ kanitha wa Mũkũyũ nĩ ngwenda kũmũhe breaking news. This breaking news nĩcio njĩtĩte haha the Kairos time. Tell your neighbor we are in the Kairos time. Kairos nĩ Greek ya kũ-interpret ũhoro wa mahinda ma Ngai marĩa mathure. Mwathani akumio mũno, tondũ arĩa twĩtĩtwo nĩ Ngai, we are not to operate, na tũtiagĩrĩire gũkorwo tũkĩoperatĩra na kuohwo nĩ the chronos. Chronos nĩ mahinda ma gũkũ thĩ ma thaa. Kairos is the appointed time of God. This was the breaking news atĩ mahinda ma Ngai nĩ makinyĩte, marogũkinyĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrokinyĩrwo nĩ mahinda maya, na hĩndĩ ĩyo ũkinyĩrwo nĩ mahinda maya, ũtheri mũnene ũkĩara kũrĩa njera. Na maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, atĩ mũraika wa Mwathani akĩringaringa Petero. Oh my God, mũroringaringwo nĩ Ngai kũrĩa mũkomete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũringaringa mũndũ ũgwĩtwo Petero, nĩ ũrĩa akomete arĩ na arĩ ithe witũ. Au, aringaringwo nĩ mũraika wa Mwathani. Mũndũ ũgwĩtwo Petero akĩrwo, ihinda rĩrĩ ũkĩre, na to gũkĩra, ũkĩre narua. Ũũ nĩguo njũkire gũkwĩra, ũkĩra na ũkĩre narua, tondũ mũraika wa Mwathani nĩ arĩte igũrũ rĩaku. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petero aringaringirwo akĩrwo okĩre narua, thikĩrĩria ũrĩa gwathire, tondũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ akonfamĩte maũndũ maya. Danieli 11 mũhari wa 32 yugaga andũ arĩa moĩ Ngai wao, ĩra neighbor, menya Ngai waku wega, acio mageka maũndũ manene. Andũ arĩa mendaga kaba kaba arute ĩrĩkũ Danieli, andũ arĩa mendaga gũthũkia kĩrĩkanĩro kĩu gĩtheru, Danieli 11:32, mũrũ wa ithe witũ, ndwĩre neighbor ũmũthĩ harakana mwaki. Ndwĩre neighbor mwaki ũyũ no mũhaka tũwote, ũyũ no mũhaka tũwote. Atĩ nao andũ arĩa mendaga gũthũkia kĩrĩkanĩro kĩu gĩtheru nĩo agathahia makĩria. Part B nĩho tũrathoma. No rĩrĩ, andũ arĩa magakorwo moaine na Ngai wao nĩo makagĩa na hinya makĩria na mekage maũndũ ma ũcamba. Ĩra neighbor, no mũhaka ũcomoke. Mũndũ ũgwĩtwo Petero, mũraika nĩ okire na nĩ amwĩra he maũndũ matatũ ndĩrenda kwaria ũhoro wamo haha, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Petero nĩ amenyete atĩ we nĩ etĩtwo eke maũndũ manene. Na ndĩrandĩkire kiugo gĩkĩ intentionally, ndĩraiga ni wakati wa kutetemesha. Ĩra neighbor, wewe ni wakati wako wa kutetemesha. Ti wega gũtetemeshwo nĩ maũndũ, tondũ kũrĩ andũ haha caitani amainĩthĩtie ta thara, agũthũngũthĩtie agagũthũngũthia. Ũmũthĩ ũyũ ona wĩira ũrĩa ũheanaga nĩ wĩira mũcerere, ũcio wĩira tũtikwenda. Ni wakati wa kutetemesha wapendwa, tondũ Ngai atũmbĩte tũrĩ andũ arĩa megũ shake nginya andũ ma shape up. Mwathani akũmia mũno, tũtige inegene. Pao mũndũ ũgwĩtwo Petero rĩ, ũndũ ũmwe ndĩrona maandĩko-inĩ, erirwo ũkĩra wĩkĩre nguo. Tondũ nĩ mpaka he ũgũri ũranyita hau. Petero erirwo okĩre ekĩre kĩ? Tondũ nĩ imba ciarĩ kũ? Ndũrore nĩ imba ũmũrie mũndũ nguo ciarĩ kũ? Mũndũ ũyũ akomete ũtukũ na thuti ya Ngai. Ndũrore nĩ imba akomete na thuti ya Ngai. Why? Kwarĩ kũhiũ kwĩ mbere. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩrwo ũkĩra wĩkĩre iratũ, ũkĩra wĩkĩre kagoti, nĩ ũtukũ kwĩna heho nja. Oh my God. Akĩrwo rĩu ũcoke ũnũmĩrĩre. Haha nĩho tũragĩra kanitha wa Mwathani. Erwo amũrũmĩrĩre. Andũ aingĩ we are not obedient. Tell your neighbor, be obedient. Tondũ ngwenda kũmũcokia Sunday school harĩa tweragwo nĩ wega gwathĩka. Ndimenyaga ritho rĩrĩ rĩa Ngai twĩ tũnini, ritho rĩrĩ rĩa Ngai nĩ rĩatuonaga na rĩarĩ inene mũno, tondũ rĩrĩ mpaka arĩhingire. Eh? Tene ndũngĩekire kaũndũ koru tondũ Ngai nĩareka atĩa? Nĩarakuona. No ũmũthĩ ũyũ tũtihũraga waipa, wĩka ũrĩa ũkwenda. The messenger is here with a message. Niĩ nĩ ndũmirwo kũrĩ inyuĩ na ndĩ na ndũmĩrĩri. The authority of heaven hĩndĩ ĩrĩa yaria maũndũ maya mangĩ mothe no mũhaka mathĩke. Igũrũ rĩaria na rĩahingũka maũndũ maya mothe no mũhaka mathĩke, tondũ mahoya nĩ wĩra ũrutaga wĩra. Mũngĩaga kũnyita ũndũ ũngĩ mũnyite hau. Mahoya nĩ wĩra ũrutaga wĩra. Mathayo 13 mũhari wa 11 ugaga atĩ Jesu erire arutwo ake, inyuĩ nĩ mũmenyithĩtio na nĩ mũguũrĩirio ũhoro wa mystery cia ũthamaki wa Ngai. Kwĩ maũndũ ma thiri na ma hitho Ngai atũguũrĩirie mataguũrĩirio andũ arĩa angĩ. Andũ a media nĩ tũthiĩ mbio mbio na Thaburi ya 34 nĩ yaragia maũndũ maya ĩkauga mũcame Jehova ũyũ na nĩ ũkuona atĩ nĩ mwega. Oh my God. Petero akĩgerio nĩ mũraika kĩhingo kĩa mbere, gĩa kerĩ na gĩa gatatũ, agĩthiĩ nginya itũũra o arũmĩrĩire mũraika wa Mwathani. Mũndũ ũyũ wa Ngai atonya itũũra, roho wa Ngai ndehĩngĩcaga. Ĩra nyũmba, roho wa Ngai ndehĩngĩcaga. Petero athire nginya kũrĩa kwa Mariamu ũrĩa wa John Mark na agĩtonya, agĩkinya ho agĩkora agĩkinya ngĩti-inĩ e hau, tondũ nake ona aka atarĩ guo, mũraika amũtiga agĩthiĩ kũringaringa kĩhingo kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mariamu wa John Mark. Kairĩtu gaka getagwo Roda, ĩra nĩ imba Roda. Ndĩrakenaga mũno ngona roho wa Roda warĩ mwega. Roda had an excellent spirit, tondũ Roda oka, maandĩko maigaga acũthĩrĩria akĩona haya ũyũ nĩ Petero. Maandĩko marangenagia kuga atĩ ona akĩigua na agĩtambũra mũgambo wa Petero. No acoka kũrĩa andũ arĩa angĩ mahoyaga mwena ũrĩa ũngĩ, maandĩko mathomwo maiga atĩrĩrĩ, mamũririe Roda, kaĩ ũgũrũkaga? Maandĩko maya mangenagia mũno. Mamũririe Roda, teka ũguo. Oh my God, mũtwe waku nĩ mwega, ũratwĩra atĩ Petero nĩwe ũrahũrahũra na ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ nĩ muohe. Kanitha wa Kristo twĩmenyere tũtikanaingĩre thĩinĩ wa confusion ĩyo, tondũ aingĩ tũkwamĩte hau. Mũndũ ũgwĩtwo Roda, gũtuĩka atĩ Roda ndahotire kũhingũra kĩhingo nĩ gũkena, akĩmera mũndũ nĩwe. Ndĩra nĩimba mũndũ nĩwe. Nĩ wega kũnyitana na Ngai na kũiguithania nake. Andũ makuona makoragia, ĩĩ nĩ niĩ ndĩrarutirwo nguo ya thĩna. Ũrohumbwo ũtũũri ũcio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Roda akĩmera, ĩhĩ mũndũ nĩwe. Amaiguire atĩrĩrĩ, hai no ũkorwo nĩ mũraika wa Petero. Imagine, Ngai ũguo nĩguo akuonaga, atĩ wamwĩtĩkĩra wamũcama no mũgĩe thĩinĩ waku. Andũ marora mariuga ũyũ nĩ mũraika wa Njũgũna. Mwathani, ndahoya ũkandirikana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndokire mũkũyũ na ngĩra andũ aku atĩ makwĩhoke na mathiĩ na mbere na kũhoya. Mũndũ ũgwĩtwo Petero gũtuĩka hĩndĩ ĩyo marangia hau, akĩra mũndũ ũgwĩtwo Roda na andũ aya, niĩ nĩ niĩ ũyũ. Akĩmera, rĩu thiĩi mũkere a Jakubu ũrĩa Mwathani ekĩte maũndũ. The power of the testimony. Na rĩmwe tũtikumagia mũno ũhoro wa mawĩira. Mũthenya ũngĩ tũrarĩ na service ya mawĩira kũrĩa gwitũ, na tũkĩgoca Mwathani mũno, ũkĩigua andũ makĩheana mawĩira ma ngoro ciao. Maandĩko maigaga arutwo a Mwathani mehotanĩire na thakame ya Jesu na ũira wa tũnua twao. The power of our testimony. Arĩ na ithe witũ Ngai aratũtwara another level. The morning has come, dear brothers and sisters. Ũngĩthoma thoma hau hanini, maandĩko maigaga atĩ gũkĩgĩa thĩna mũnene mũno kũrĩa njera, na thigari iria ciariĩrĩte mũndũ ũgwĩtwo Petero magĩtwo one by one, na mathirĩire hau tondũ mũndũ wa Ngai nĩ athire. Ngĩrĩkia, mũndũ ũyũ gwĩtwo Herode gũtuĩkaga arũgamire kĩng'ang'a-inĩ akĩaria a very eloquent speech, na nĩ tondũ wa kwaria na akĩrega gũtĩĩa Ngai, mũndũ ũyũ gwĩtwo Herode agĩstrakwo nĩ maraika. Nĩ mũĩ rũgano rũu rũngĩ. Arĩ na rĩithe witũ, nĩgetha ndĩkie njarie ũhoro wa maũndũ matatũ kana mana. Nĩgetha ndĩkie, ũndũ wa mbere thĩinĩ wa ithoma rĩu twathoma nĩ atĩ Ngai nĩ arĩ na maũndũ ekwenda tũmenye. God is most glorified when we are most helpless and totally dependent on him. Ngai nĩ egocithagia mũno hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũkinyĩte mũico na hĩndĩ ĩrĩa biũ tũtarĩ na ũteithio ũngĩ tũngĩona handũ hangĩ. Ũndũ wa kerĩ, guoko kwa Ngai kũrĩa wona ta kwĩhithĩte mũno rĩ, kwĩ wĩra-inĩ, wĩrekererie. Ĩra nĩimba wĩrekererie. Ũndũ wa gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ makinya mũico na gwatura, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũhĩte mũtũrĩre-inĩ waku, tiga kũreka andũ atĩ makũ understand. Ndũrĩ neighbor, tiga gũthiaga kwĩra andũ atĩ ndĩrenda mũni understand nĩ ndagũire, ndĩrenda mũni understand rĩu gwakwa ti kwega. Ũramahe ũhoro, maroria mariuma hau rĩ, mathiĩ makaheane ndeto ciakwa, tondũ ũramuona na irinda icio arahiũria gũkũ. Ũcio ahũragwo nĩ mũthuri, ahũrĩtwo akarorio na ha kambia gũgũcambũrĩra hau, makiuga na nĩguo atũhunjĩirie district wega. Tiga kwambi gũ seek understanding cia andũ. Wĩhoke Mwathani no mũmenye wega ũtarĩ nganja, wona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Na hau hangĩ handũ gathikĩrĩrie ndeto cia andũ. Ũndũ wa kana, when there is no hope on the horizon, on the horizontal, no kwage kĩrĩgĩrĩro gũkũ nĩ andũ-inĩ, horizontal nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene nĩ tondũ wa kũmathia Ngai. Work out your vertical relationship with God. Ũndũ wa gatano, arĩ na arĩ ithe witũ, God delays are not denials. Eterera Mwathani, ũtanamweterera ũmweterere rĩ, ũmweterere rĩngĩ. Thayũ wa Ngai. Tũrũgame. Oh my Lord, wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, nawe ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, nawe ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ. Ĩni. Rĩrĩa wĩna hinya menye wega wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ. Hinga maitho maku ndagĩka ĩmwe, wĩra Mwathani we nĩ wakwenda kwĩhoka. Wĩra Mwathani ũgũtira maitho maku ũrore na kũrĩ we, o kũu ũteithio waku ũngiuma, to gũtirĩ handũ hangĩ ũteithio witũ ũngiuma, no umire kũrĩ Ngai. Oh my God, you are unstoppable. We ndũngĩgirĩrĩka nĩ ũndũ ona ũmwe, irathimo ciaku itingĩohwo nĩ mũndũ. We ndũngĩrumĩka, tondũ Ngai ũrĩa wagwĩtire ũcio nĩ arĩhire thirĩ witũ harĩa Calvary. We wĩikarĩte ũkiuga atĩ nĩ warumirwo, mũthenya wa mothe kĩrumi gitũ gĩothe nĩ gĩakuirwo na gĩtwarwo hau mũtharaba-inĩ nĩ Jesu Kristo, agĩita thakame nĩgetha nawe ũthambio kũna thirĩ waku wa mehia nĩ mũrĩhe. We ũrona ta wakinyire mũico, nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kĩerũ. We ũrona ta wĩ mũthinĩkanie, nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ gĩthukĩ gĩkĩ kĩabataraga tu o kũigua mũnungo wa maĩ nakĩo gĩthundũke rĩngĩ. Ngai nĩ aragũthundũra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ndiũĩ wĩ njera ĩrĩkũ, ndiũĩ wohetwo nĩkĩ, ndiũĩ nĩkĩ gĩkũnyitĩte na gĩgakũnyita na ma ũkaigua ta ũtangĩtunyũkithia. Ũmũthĩ njũkire gũkwĩra thiĩ na mbere na kũhoya. Hoya, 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 hoya biũ, oe biũ, na Ngai ũyũ gũtirĩ hĩndĩ agagũconorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ hau na ndũrĩ ngwatanĩro na Jesu Kristo, wĩ hau na ndũrĩ na ruoro rwa thakame ya Jesu Kristo, ndũrĩ wahonoka, no nĩ ũkaga kanitha ũkahaha tũhoe. Oh my God, ndũgaconoke gũka haha mbere angĩkorwo ndũrĩ wahonoka, ũka nĩgetha tũhoe nawe. Kwĩ ũndũ ũkũgĩtĩire hinya no kaigua biũ nĩ ũremirwo na nĩ ũkinyire mũico, no kũhũma no gũkaya, oya guoko gwaku na igũrũ tũhoe, na Ngai nĩ ekũhingia ũndũ mwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Kwĩ mũraika mũtũme, kwĩ mũraika ũtũmĩtwo nĩgetha oke akũhingũrĩre mũrango. Amũkĩra mũraika ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ kũrĩ na wĩira mwerũ kuma rĩu. Thengiũ nĩ tondũ wa moko macio maroywo nĩgetha Ngai nake amũtungatĩre. Mwathani, tũiga nĩ wega nĩ tondũ wa moko maya. Twoiga nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata ciaku. Twoiga nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wa Kristo. Twoiga nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mũthamaki gĩkĩ kĩnene tawe kĩrothi na mbere na kũruta wĩra igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ndungata ciaku. Aya moete moko mwathani, hingia kiugo gĩaku igũrũ rĩao, hingia maandĩko maku mũthamaki. Ithe witũ wĩgocithie, mae mawĩira meru na makaririkana mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kiugo gĩkĩ kĩaririo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngai, macenjerie rwĩmbo, mahe rwĩmbo rwerũ, mahe ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya maraigua mwathani ta makinyire mũico wĩira-inĩ wao, mahe mawĩira meru mwathani. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrothi na mbere na na kwaria thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Mũkũyũ. Mwathani, amembaa marogĩa mawĩra merũ mĩciĩ-inĩ yao, marogĩa mawĩra merũ mawĩra-inĩ mao, marogĩa mawĩra merũ igũrũ rĩa ciana ciao, marogĩa mawĩra merũ mũthamaki, makiumagara magĩthira magĩcoka, marogĩa mawĩra merũ Ngai, magĩkenera thayũ wa Ngai ũyũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtari. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku mũthamaki. Aya ndameta arathime tondũ nĩ kũrĩ mwathani na mwamko mpya thĩinĩ wa parish ĩno. Rathima leadership ya parish ĩno mũthamaki, ona kanitha ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima ashirika aya mũthamaki, no meke wega macio mothe twakũhoya ũngĩenda gũtũigeria timu tũgũgwatha nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Mwathani roho mũrathima. Nĩ wega mũno evangelist nĩ ũndũ wa kiugo kĩna hinya kĩrĩa Ngai akũhe nĩguo ũgĩkinyĩrie ndungata ciake. Nĩ thĩ ndahunjia wega, tũmũhũrĩre irũhĩ. Rwĩmbo rwa kũhinga gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ 386 iria ngũrũ, iria njerũ na iria ngũrũ 298, hakuhĩ nawe Ngai, hakuhĩ nawe Ngai, hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, hingo yakwa yothe njikarage nawe, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa, niĩ ndĩ mũgeni. Ũguo nĩguo twoiga Mwathani, atĩ hakuhĩ nawe Ngai nĩho tũkwenda, nĩguo twaranage na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ya gũkũ thĩ. Mwathani tũteithie tũtuĩke a gũkwĩhoka na tũtuĩke Mwathani a gũtuĩka ũtheri tũrĩ Akristiano, nĩguo andũ arĩa angĩ Mwathani matagwĩtĩkĩrĩte matuĩke a gũgwĩtĩkĩra. Mwathani toguo kiugo kĩahĩtũka, reke Mwathani tũgĩe na hinya na nĩguo tũhote kũgarũra mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Baba nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũhe gĩthomo kĩega, na rĩu Mwathani tũkiumagara nĩ tũrahoya hinya waku ũtwarane na ithuĩ Mwathani kiumia gĩkĩ kĩerũ tũraingĩra Mwathani. Ona mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩririkana arĩa maitire thakame nĩ ũndũ wa kũrũĩra bũrũri ũyũ witũ. Mwathani nĩ tũrakũhoya na ithuĩ tũkĩririkana thakame ya gatũrũme ĩrĩa yaitĩkire nĩ ũndũ wa mehia maitũ Mwathani. Reke tũtikanatuĩke a gũkunyanĩra thakame ĩyo ya mũrũguo Jesu Kristo, no tũtuĩke a kũmĩrũĩra Mwathani o ta ũrĩa arutwo aku Mwathani mamĩrũĩire. Gĩtũhe hinya Mwathani twĩ mĩciĩ-inĩ itũ ona twĩ mawĩra-inĩ maitũ Mwathani. Tũhe mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ mũritũ, nĩ tondũ nĩ tũgwĩtĩkĩtie Mwathani, na tondũ we wĩ hinya witũ Baba nĩ tũgũtuĩka a gũtoria. Nĩ tũraririkana Mwathani mathaa maya ma mĩaraho nĩ ũtũhete cai ona gĩa kũrĩa. Nĩ tũrakũhoya Mwathani ũtuĩke wa gũkĩrathima tũkĩrĩa hamwe Mwathani, reke tũkenanĩre ona tũthiĩ na mbere kũmenyana twĩ kanitha waku, tũgĩteithanagia Mwathani, tũkĩhunjagia kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twaheana na twetĩkia. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩa Gĩkũyũ. Niĩ ngũmũtongoragia, rĩtwa nĩ Samuel Thamara na ndĩ mũira wa Jesu Kristo atĩ nĩ ahonokagia ngoro cia arĩa ehia. Nĩ mũraririkanio ũhoro ũcio wa cai, mũtikaũtige tafadhali, nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũharĩrĩirio. Rĩu ngwenda mũndũ ũrĩa mũrigainie ũmũwicĩre wiki njega. Praise in worship nĩ mũgũtũtongoria tũgĩcokia ibuku vestry. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amwĩke wega. Mbarikiwe. Ũnyite na guoko njikarage nawe, ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo, njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe, ũigana ũndeithie kũhotana. Mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga, na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ, ũhithe o harĩa ndũĩ tangĩnyona.